Gũte twana kĩgongona gĩkĩririka o kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongire nĩ mũrĩhe thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona o nĩ kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona nĩ tondũ nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega twagete moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthiĩ ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mũgambo mũhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩa igũrũ o ũnene. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire maũndũ ma ngoro citũ na merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa weranĩire na andũ ũhoro wa Jesu Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra atĩ gũtũma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe na ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria endaga atiga waganu wake agatũũra muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete na magakirĩrwo mehia mao na mehererio no ũkiragĩra Ngai na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga na ma na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru ona matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha bamĩrĩ ya St Peters tũhoe Ngai nĩgetha atũme tũhere na ma na atũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ nĩgetha mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira na ithuĩ tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta rĩrĩa twagera matwĩhagia twĩhagia na na ndũgatũtware ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ na tũnua twitũ nĩ tũkuonania kũgoocwo Ngai gwaku. hiũha gũtũhonokia. Mwathani hiũha ũtũteithie. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mwokozi witũ. Hallelujah, Ithomo ritũ rĩkuuma ibuku rĩa Athamaki wa mbere 19. Athamaki wa mbere 19. Nake Ahabu agĩkĩhe Jezebeli ũhoro wa maũndũ macio mothe Elija ekĩte, na wa ũrĩa oragithĩtie anabii othe na rũhiũ rwa njora. Hĩndĩ ĩyo Jezebeli agĩkĩerekera Elija mũndũ, akiuga atĩrĩ, Ngai ciakwa irogũthũũra, o na ikĩrĩrĩrie gũgũthũũra, ingĩkaaga gũtũma muoyo waku ũtuĩke o ta muoyo wa andũ othe wa acio rũciũ, ihinda o ta rĩrĩ. Nake Elija ona ũguo agĩkĩũra, agĩgĩthiĩra athare muoyo wake. Agĩgĩthiĩ agĩkinya Birishiba itũũra rĩa Juda, agĩgĩtiga ndungata yake kuo. No rĩrĩ, we mwene agĩthiĩ rũgendo rwa mũthenya mũgima arorete werũ-inĩ, agĩgĩikara thĩ gĩtina-inĩ kĩa mwethia, nake akĩhoera atĩ akue. Agĩkiuga atĩrĩ, Rĩu nĩnjiganĩtie, wee Jehova, nduta muoyo, nĩ ũndũ ti niĩ mwega gũkĩra aa baba. Agĩgĩkoma thĩ toro hau mwethia-inĩ. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ akĩhutio nĩ mũraika akĩĩrwo ũũ, Arahũka ũrĩe irio. Nake agĩgĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ, mũtwe-inĩ wake hagĩkorwo he mũgate ũhiũhĩirio makara igũrũ, o na mbũthũ ya maaĩ. Nake agĩgĩkĩrĩa o na akĩnyua, agĩcoka agĩkoma o rĩngĩ. Ningĩ mũraika wa Jehova agĩthiĩ harĩ we rĩngĩ hĩndĩ ya keerĩ, akĩmũhutia akiuga atĩrĩ, Arahũka ũrĩe irio, nĩgũkorwo rũgendo rũrĩa ũgũthiĩ nĩrũgũkũnenehera mũno. Agĩkĩarahũka, akĩrĩa o na akĩnyua, nake agĩgĩthiĩ na hinya wa irio icio aarĩte matukũ 40 mũthenya na ũtukũ, agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩetagwo Horebu. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe, Jesũ nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesũ, gũtirĩ ona ũmwe. Tũrũgamĩte o ũguo tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyarĩirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe Mwathani tũiguĩre tha, iguĩre tha Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani, rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani, honokia andũ aku. Mwathani, ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai, theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũhoye na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya ma andũ aku arĩa megũgũkaĩra, na ũtũme atĩ maigue na mamenye maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, na ningĩ atĩ makaheo wega waku na hinya nĩgetha mahingie macio, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Ĩno nĩyo thara tũhoe Ngai nĩgetha atũhe thayũ. Ngai, we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, na harĩa tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ nĩ weranĩire atĩ wĩra waku ti wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũthikĩrĩrie ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũkũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩonona kũherwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũtũũgĩrĩrio. Mwene hinya, nĩtwoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera na gũtũkinyia haha. Thengiũ Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũreka tuone mwaka ũngĩ, twaiga we wĩ Ebeneza. Jehova Ngai, nĩ twahoera bũrũri witũ. Jehova Ngai, twahoya thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra tu kũrathima ndungata ciaku ona arĩa matongoragia bũrũri witũ, mahe ũũgĩ Jehova Ngai ona makĩũtongoria. Makĩria nĩ twaririkana kanitha waku ũrĩa we waigire nĩ ũkeyakĩra igũrũ rĩa ihiga, na icio hingo cia kwa ngoma gũtirĩ hingo ikawĩtiria. Nĩ twahoera diocese ĩno itũ Ngai, nĩ twahoera bishop witũ, nĩ twahoera nginya atungatĩri Ngai, na makĩria nĩ twahoera mũtungatĩri witũ Reverend Chris. Jehova Ngai, ũrĩa arĩ we mũthĩnjĩri wa kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩria Jehova Ngai kũmũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Mũhe hinya Jehova Ngai agĩgũtungatĩra, mũhe hinya Jehova Ngai ona agĩtungata ndungata ciaku. Na wona weka ũguo Ngai, ngumo, riri na gĩtĩo nĩ ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ya mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tũkũrũgama na igũrũ na nĩgetha tũheo rwĩmbo, tũheane thanksgiving, weekly thanksgiving, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kwaya, tũhei rwĩmbo. Tware maja, tũgakena mũno tũmũrere. Tũgakena mũno tũmũrere. Mwene Hinya Wothe, we gũkũhandĩra ti ta kũhandĩra mũndũ wa thĩ, na gũkũrutĩra Mwathani Ngai ti ta kũruta Mwathani harĩa hatagĩrĩire, tondũ Ngai rĩrĩa twahanda Ngai nĩ ũtũrathimaga na tũkagetha. Nĩ mũno Mwathani nĩ ũndũ wa andũ aya moka na ngatho, na arĩa Mwathani Ngai matũma na paybill, na arĩa marehe kĩondo-inĩ gĩkĩ Ngai, aya Mwathani moka gũkũhandĩra, tondũ Mwathani nĩ ũmekĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Rĩngĩ nĩ bamĩrĩ ici Mwathani, rĩngĩ nĩ ũndũ wa athuri aya na anake na airĩtu na atumia, rĩngĩ Mwathani nĩ ngatho maratara Mwathani na maũndũ maingĩ mũno Mwathani Ngai ũmekĩire ona nyũmba ciao. Rĩngĩ nĩ kiumia kĩu gĩothe Mwathani, andũ aya nĩ marutĩte wĩra, nĩ maumagarĩte, nĩ ũkoretwo hamwe nao Ngai, na nĩkĩo Ngai nĩ moka moke makũhandĩre na njĩra ĩyo ya ngatho. Na nĩ Mwathani na ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ, nĩndarĩria andũ aya kĩrathimo, marathime no marathime no marathime, no marathimĩre mĩciĩ yao na mawĩra mothe ma moko mao, tondũ nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Gĩcunjĩ gĩa ikũmi na pillars. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene Acio angĩ no maikare. ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe. Ngatho amũkĩra ngatho, ngatho amũkĩra ngatho, ngatho amũkĩra ngatho, ici ngatho, ngatho amũkĩra ngatho, ngatho amũkĩra ngatho. Rĩu nĩkĩ ngiuga atĩa? Nĩnguonete ciama nene ũkarika, nĩcionaga andũ othe ũkahonokia. Mwathi wakwa, ngatho amũkĩra ngatho, ici ngatho, ngatho amũkĩra ngatho, ngatho amũkĩra ngatho, ngatho amũkĩra ngatho, ngatho amũkĩra ngatho. Kiuga atĩa? Nĩnguonete ciama nene ũkaringa, nĩcionaga andũ othe ũkahonokia. Mwathi wakwa, Ngatho amũkĩra ngatho. Tĩa mũno Mwathani Ngai Mwene Hinya Wothe, tondũ Mwathani we nĩwe ũheanaga mawĩra ma kũruta, na nĩ gũgũkenetie Ngai ũkahe andũ aya othe mawĩra ma kũruta, na to mawĩra Ngai ũkamahe hinya wa kũruta mawĩra mau, na ũkareka Mwathani kũhĩtũkĩra mawĩra mau Ngai andũ aya mone gĩcunjĩ kĩa mbeca kĩrĩa rĩu Mwathani Ngai magaya meheria ikũmi Ngai nĩgetha makũrutĩre gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Mwe Mwathani nĩ kwĩyandĩka, angĩ Mwathani nĩ arĩmi, angĩ Mwathani nĩ a biacara, angĩ Mwathani nĩ arĩithi, angĩ Mwathani nĩ nyũmba makomborithagia, angĩ Mwathani nĩ mawĩra ma moko na ma jua kali Ngai ũmahete ma kũruta. Aya othe Ngai nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩao, tondũ Ngai we ndũhenanagia na Ngai ndwĩyugithagia. Naugaga rĩrĩa Mwathani tũkaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai nĩ ũgatũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ. Hingũrĩra andũ aya ndirica cia irathimo, marona irathimo mawĩra-inĩ, marona irathimo mĩciĩ-inĩ, marona irathimo maũndũ-inĩ marĩa mothe Ngai mekaga, maroingĩhĩrwo nĩ irathimo na wega waku. Ũngĩkona ũru Ngai ũthondekeirwo andũ aya kana mĩciĩ yao kana bamĩrĩ ciao, Ngai ũkaũharagania. Ndugaga Mwathani nĩ ũgakũma ciana na memenyi na maũndũ mothe moru Mwathani rĩrĩa twatuĩka ehokeku na gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Kĩrathimire andũ aya no matongorio na kiumia gĩkĩ Ngai na mweri ũyũ marorĩma gũkumia ta Isaac mone igana kwa igana, tondũ nĩ ndatangatha kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Tũrore irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte, wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Praise and worship kaina nĩgetha tũthathaiye Ngai, tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake na ũtugi wake na kuona mwaka ũngĩ mwerũ tũrĩ oho na twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Ngai tũrũgame. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake, nderirĩiria gũgũtũũria hanane. Ina mawĩko, mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake, nderirĩiria gũgũtũkia hanane. Ina we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Nakũnene nakũrendo ta igongona itheru. Ate irĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũtikago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩhio katohera na ũkariganĩrwo, nderirĩria gũgũtũkia hanane. Ina we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno kona itheru, no nowe niĩ njetereire. Kaka ate ndũtaraga mehia mothe marĩa ndehĩtie tene, ngũhoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera, ũgathambia ndikathera, ngetĩkĩrĩka nĩwe, nderirĩria gũgũtũkia hanane. Na ina we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Wĩkaima hinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩtho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Kera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe Marutaga watu we mwaki wa nyumba Oya kamweke gaka wĩre Ngai atĩ nowe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nowe ũngĩhota gũkũrangĩra, nowe ũngĩhota kũrangĩra mũciĩ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nowe ũngĩhota kũrangĩra wĩra waku, atĩ ũkire hekarũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũmwĩra nĩ agĩrĩire, ũkire kũmwĩra atĩ nowe ũngĩhota kũrangĩra bũrũri ũyũ, ũkire kũmwĩra atĩ nowe ũngĩhota kũrangĩra kanitha, atĩ ũkire kũmwĩra nowe ũngĩhota kũrangĩra wĩra waku. Oya kamweke gaka wĩre Ngai nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. God, we are grateful, Abba Father, for all you have done in our lives, oh God, for what you are going to do in our lives, oh God. Atĩ Ngai nowe ũngĩhota gũtũgegia Mwathani, atĩ nowe ũtũgegetie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We have seen you doing, oh God. We have seen you transforming, our Father. We have seen you removing people, oh God. Kuma ikĩro ingĩ nginya iria ingĩ Mwathani, atĩ nowe ũngĩhota gũtũrangĩra, nowe ũngĩhota gũtwambararia, nowe ũngĩhota gũtũrathima. God, we came with thanksgiving, oh God, in thy sanctuary, our Father. We lift thy voices, oh God, to say it is you, oh God. Atĩ nowe Ngai ũngĩhota, nowe Ngai ũngĩambararia, nowe Ngai ũngĩrathima Ngai, atĩ nowe Ngai ũngĩhonania, nowe Ngai ũngĩhota maũndũ maya mothe. Oh God, we lift thy voices to you. God, we worship you this morning. Atĩ nowe Mwathani tũgũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nowe tũkire kwĩagĩrĩire Ngai, atĩ nĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. God, we have no other business here, oh God, than to worship you and praise you, oh God, to hear from your word, Abba Father. Atĩ nĩ tũkire kũigua mũgambo waku Ngai. As we start the week, oh God, we come to hear from you, oh God. Atĩ Ngai nĩ atĩ ũtũbangĩire. As you say, oh God, that you have the plans of our future. Atĩ we nowe wĩna mĩbango ĩrĩa mĩagĩrĩru Ngai. Ngai tũtingĩkira hakaro-inĩ yaku tondũ noguo tũkire gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Atĩ mwathani tũtingĩkira tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. God, we cannot keep quiet in thy sanctuary, oh God. Atĩ we nowe tũngĩambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ mwathani nĩ tuonete ũgĩka Ngai, nĩ tuonete ũkĩambararia mwathani, nĩ tuonete ũkĩrathimana Ngai. We have seen you, oh God, in our lives. We have so many testimonies of our Father. Nowe tũngĩgana mwathani Ngai, atĩ nowe tũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ maũndũ me mothe we gũtũra wĩ mũtĩe Ngai, ũgũtũra wĩ mwambararie Ngai, ũgũtũra wambararĩtio Ngai. We nĩwe tũngĩtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nowe tũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. God, we can never keep quiet in thy sanctuary, oh God. Igũrũ mũno nawe tũngĩambararie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tũgũgũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Jehovah. Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania. Ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩa we, ĩgagũtĩa we. Nĩtagũtĩa, nĩtagũtĩa, nĩtagũtĩa. We wambararĩtio igũrũ mũno, nĩtagũtĩa. Ndakoinamĩrĩra, ndakoinamĩrĩra. Oh, nĩndagũtĩa. Oh, nĩndagũtĩa. Nĩndagũtĩa. We wambara igũrũ. Ambararia mũhako waku kwĩ Ngai ũmwĩre nĩndagũtĩa Ngai, akoinamĩrĩra, akoinamĩrĩra. Oh, nĩndagũtĩa. Nĩndagũtĩa. We wambararĩtio igũrũ mũno, nĩndagũtĩa. Yeah, yes, yes, ni mwema. Amen. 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 God is good. Are you happy to be in the house of the Lord? Ndũkĩre jirani, welcome to the house of the Lord. Na ũcio wĩ mwena ũcio ũngĩ nake, karibu. Tũgoce Ngai. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa Ĩ wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga Twakũgoca mũno Mwathani tondũ we wĩ mwega. Twakũgoca mũno Ngai tondũ we wĩ mwĩhokeku. Twakũgoca mũno Mwathani tondũ Ngai nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, na Ngai nĩ ũratũheire mwaka ũyũ na mweri ũyũ wa Januari, ũrĩa Ngai ũratwĩra tũkĩre, tũrĩe na tũnyue, tondũ Ngai thabarĩ no nene. No twĩna ngatho mũno Mwathani tondũ ona mwaka ũyũ wa 2025 Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũtũhe kiugo gĩaku, na nĩ ũgũtũhe roho waku mũtheru, na nĩ ũgũtũtongoria, na Ngai no tũgũkinya harĩa wendaga tũkinye thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thengio nĩ kũrehe andũ aya othe Mwathani, aria na maroho maitũ rĩu nĩ twagũthaitha, na nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Karaithi na njoe mweke ũyũ inyuothe ndĩmũgeithie andũ a Ngai na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na mwaka no mwĩthĩ. Happy New Year. Nĩ ũndũ wa ageni arĩa mangĩkorwo matũcereire, njĩtagwo Chris Mungai. Nĩ nyenda Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha na nĩ ũndũ wa kũhonokia, na hamwe na inyuĩ Ngai agagĩtũhe ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno. Mweri ũyũ wa Januari ithuĩ ta Diocese ya Mount Kenya tũratongorio nĩ ciugo ũkĩra ũrĩe, ndiĩ kana nĩ haugĩte ũnyue, get up, eat and drink, yes, tondũ rũgendo nĩ rũnene. Na koguo ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ nĩ tũgũthiĩ kũnene. No thurĩte muoroto ũngĩ wa ciugo icio niĩ ngĩmwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũhoro wa kwaga kũhotwo na ũhoro wa kwaga kũrwo nĩ hinya, rising above discouragement. Discouragement nĩ kũrwo nĩ hinya, kana kwaga mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre, kana kwaga ũndũ ũrakwĩra thiĩ na mbere, kana hihi kwaga ũcamba wa gũthiĩ na mbere. Na ũhoro ũcio wa kũrwo nĩ hinya nĩ ũkaga mũno rĩrĩa ũngĩka maũndũ wega, no anja ĩrĩa wona weka maũndũ wega ĩkorwo ndĩnagũkenia. Ta rĩu mwana wothe wa form 4 ũrerutanĩirie mũno na ndanagĩa grade ĩrĩa arendaga, no ũrwo nĩ hinya. Rĩrĩa mũciari ahoera ciana na acitwara kanitha neka maũndũ marĩa mothe mũciari agĩrĩire gwĩka, no na ciana citirathiĩ wega, mũciari nĩ oragwo nĩ hinya. Rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria biacara na ageka maũndũ marĩa mothe mũbiacara agĩrĩire gwĩka, no akona biacara ĩyo ndĩrathiĩ wega, mũndũ ũcio nĩ oragwo nĩ hinya. In other words, when you do something good and you receive very bad results or very poor results, you can become discouraged. Na angĩkorwo wanaigua ũguo, kana ongorwo nĩ ũraigua ũguo ona mahinda maya, nĩ ngwenda ũgĩe na hinya tondũ ndũrĩ wika. Tondũ twathoma ũhoro wa ndungata ya Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Na mũndũ ũgwĩtwo Elijah arĩ ndungata ya Ngai, nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai, nĩ mũndũ wahũthagĩrwo nĩ Ngai, na nĩ ekĩte maũndũ maingĩ mũno. Tondũ ona andũ arĩa matungataga Ngai nĩ moragwo nĩ hinya, ona andũ arĩa mahoyaga nĩ moragwo nĩ hinya, ona andũ arĩa honoku nĩ moragwo nĩ hinya, ona andũ arĩa mahunjagia mũtũrĩre-inĩ no gũkinyaga mahinda na andũ acio makorwo nĩ hinya. Na rĩrĩa mũndũ atuĩka discouraged, kana igua ndarĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere, o mũndũ tondũ tũtiũmbĩtwo ũndũ ũmwe, he ũrĩa ekaga. He mũndũ ũthiaga handũ eika ndekwenda inegene, he mũndũ wĩkĩraga rwĩmbo akaina, arĩa maheagwo kĩndũ hihi athiaga akaheo kĩndũ. Ongorwo nĩ ta niĩ, niĩ ngwenyendete mũno, you take a walk, a prayer walk. We respond to discouragement differently. No mũndũ ũgwĩtwo Elijah we athire handũ eika na agĩkira. Na Elijah wĩtĩkie nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa waugire gũtikura, na akĩra mũthamaki Ahabu mĩaka 3 mũtikuona mbura, na gũtiaurire. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah nowe mũnabii ũrĩa wakorire mũtumia na kamũtu kanini na tũmaguta tũnini na agĩtũrathima tũkĩingĩha, na andũ acio magĩtũra muoyo. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩwe mũnabii ũrĩa kana ka mũtumia ũcio gakuire na agĩkariũkia. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah nowe mũnabii ũrĩa Ngai erire thiĩ wĩre mũthamaki rĩu eharĩrie na inũke, To rĩu mbura nĩ yũkĩte na gũkiura. No ũndũ ũrĩa watũmire Elijah orwo nĩ hinya nĩ kuona atĩ ona ekĩte maũndũ mau mothe mega, ona Ngai amũhũthĩrĩte kũringa ciama, ona Ngai amũhũthĩrĩte mũno, maũndũ macio mothe macokire kũmũrehera mbara yarĩ nene mũno kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jezebel kana Jezebeli. Na Elijah nĩgetha mbara ĩnenehe, tondũ andũ a Isiraeli nĩ mambĩtie kũhoya mĩhianano na marĩ na ngai cia Baali, ngai cia mĩhianano 450. Na rĩrĩa Elijah onire andũ aya nĩ maga gũtĩĩa Ngai, amerire magacemania handũ mathondeke kĩgongona na mathĩnje ndegwa ngai cia Baali, mahoe ngai yao. Nake Elijah oke ahoe ngai wake, mone nĩ ngai ĩrĩkũ ĩkũharũrũkia mwaki. Twambĩrĩirie na rwĩmbo rũu twauga kĩgongona gĩkĩ atĩa? Mũnabii Elijah makĩrana magongona, nĩekũrehe mwaki. Mũnabii Elijah harĩa Karimeli, tuine wega makĩrana marute magongona, Ngai wa ma nĩekũrehe mwaki. Kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona, kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona. Na thutha wa ũhoro ũyũ, andũ arĩa makĩhoya ngai ciao cia Baali, andũ 400 kana anabii 450 marĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa tũkoragwo kanitha ũyũ. Na Elijah arĩ hau akĩmathekia, akĩmera kaĩ ngai yanyu ĩkomire, kaĩ ngai yanyu ĩcũngaga, kaĩ ngai yanyu ĩtaiguaga. Nginya andũ aya magĩkinyĩrĩra gwĩtemanga, no ngai wao wa Baali, ngai ũcio ndaigana kũmaigua. Praise be to God. Ikara kwa Ngai, amen. Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ akũiguaga. Na rĩrĩa monire matinagĩa na ũhotani, mũndũ ũgwĩtwo Elijah agĩũka, no nake agĩthondeka kĩgongona na agĩthĩnja ndegwa, ona akĩra andũ ake, itai maĩ kĩhehe mũno, na niĩ hoe muone kai Ngai wakwa, Ngai ndekũnjigua. Na rĩrĩa Elijah akaire ngai yake, ona kĩgongona gĩkĩ igũ mũno, Ngai ũcio akĩrehe mwaki, na mwaki ũcio ũgĩcina kĩgongona. Na ũndũ ũrĩa warũmĩrĩire kuma hau nĩ ũndũ ngai ici cia Baali nĩ cianyararithĩtie Ngai mũno. Elijah na andũ ake mamanyitire na makĩmateng'eria na makĩmoraga na makĩnina ngai icio cia Baali. Na koguo ũndũ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jezebel erirwo, kana Jezebeli erirwo nĩ Ahab, ũndũ wa mbere akinya nĩ ũrĩa ngai cia Baali iria mũtumia ũyũ arehithĩtie kwa Isiraeli, tondũ nĩwe wokĩte na ngai icio ciothe nĩ cianinwo na nĩ mahotwo na nĩ cioragwo na nĩ ciathira. Na koguo ũndũ ũrĩa Jezebeli augire, augire o ũguo Elijah eka ngai ciakwa, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, na niĩ ũguo noguo ngũmwĩka. Na nĩ ũndũ ũcio Elijah akĩũra nĩgetha ahonokie mũtũũrĩre wake. Na nĩkĩo orĩte e handũ Ngai aramũtũmanĩra. Mũthee ũrĩtwo nĩ hinya, tondũ andũ nĩ moragwo nĩ hinya. Amen. Tondũ ũcio mũriganĩtie, we nĩ ũragwo nĩ hinya. Mũtungatĩri nĩ oragwo nĩ hinya. Agĩthiĩ akĩringaringwo akĩrwo, mũthee ona ũrĩtwo nĩ hinya ũguo, mũthee ona ũkiugaga rĩu nowe ũtigarĩte, mũthee ona ũkiugaga rĩu nĩ ũrenda kũũragwo, akĩrwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue, tondũ rũgendo nĩ kĩ? Nĩ rũraihu. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ wa Ngai, ongorwo ndũrĩte ũrĩe, tondũ thabarĩ nĩ kĩ? Nĩ ndaihu. Mwaka ũyũ wa 2025 nĩ mwerũ mũno, ũkĩra ũrĩe na wĩke atĩa? Na ũnyue, for the journey is too long. Na he maũndũ matatũ F ithatũ Elijah etigagĩra. Ũndũ wa mbere, F ya mbere arĩ na fear, arĩ na guoya, tondũ nĩ erĩtwo nĩ ekũũragwo. F ya kerĩ Elijah arĩ nayo, aiguaga e failure, aiguaga ta atarĩ kĩene, ona akera Ngai rĩu niĩ reke ngue, tondũ I'm not good enough, niĩ ndirĩ kĩene, tondũ nĩ akinyĩte handũ akemena na agethũra. Na F ya gatatũ nĩ fatigue, nĩ aiguaga e mũnogu mũno. He felt fear, He felt as a failure and he felt fatigued. Tondu rimwe muturire-ini mundu ni anogaga. Ta riu kanitha ĩno ĩkĩrĩ na mũndũ ũretigĩra mũno, tarakĩmenya ũrĩa maũndũ marĩikara, kana nĩ ma kana ti ma. Nĩ kwenda ndĩmũrũgamithie, no nĩ niĩ roho nĩ aranyonia ndĩmũrũgamithie. Gũkũ gũkĩrĩ na andũ maretigĩra, amen. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũtige gwĩka atĩa? Gwĩtigĩra, tondũ Ngai nĩ akũĩ. We ndũĩ rũciũ, ithe ti Monday. Ngai e ũmũthĩ Sunday, na Ngai e rũciũ, na Ngai e mĩaka yothe. Do not be afraid. Na rĩmwe ona twĩtigagĩra nĩ maũndũ Ngai atũroreire. Rĩu we ũreciria ũhoro wa rũciũ, na Ngai already nĩ athondekete ũhoro wa kĩ? Wa rũciũ. We ũreciria atĩ mwana waku ndaneka wega, na Ngai nĩ amũthondekeire nginya kosi ĩrĩa egwĩka, na no agatuĩka mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Kana mũtiũĩ nĩ kũrĩ andũ matekaga wega kĩmathomo, na Ngai akamambararia. Mũtianona mũndũ warĩ harĩa thĩ akĩandĩka mũndũ warĩ naĩ, gũtithiaga ũguo. Mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo moko-inĩ mao. We ũramaka mũirĩtu waku ndanahika 2024, Ngai akĩmũbangĩire rĩrĩa akahika. Gũtiga ũtinda ũkĩmũtindĩka. Kaĩ we wahikire rĩ? Thiĩ ona ndũrahikire wĩ mũkũrũ. Kawariganĩrwo tũrarĩ o haha ũkĩona mũndũ wĩ kĩ? Wakĩrorete 40 na Ngai arakũhe kĩ? Mũndũ. Tiga ũtinda ũgĩkũma mwana tondũ nĩ aranyitire mathabu D. Kaĩ we warĩ na kĩ? Na mũndũ atũkagia baba wao kana agatũkia mamu. Niĩ mũngai nĩ niĩ ekĩte atĩa? Tũkĩtie. Koguo ingĩmũmena tondũ ndaraigua gĩthomo nĩ niĩ ekĩte atĩa? Tiga gwĩtigĩra. Ũndũ wa kerĩ, ndũkaneyone we ta ũtarĩ bata. Na mũndũ wa Ngai ndũkanakinye handũ wĩmene. Praise be to God. Tondũ rĩmwe nĩ twĩhũthagia mũno, rĩmwe nĩ twĩmenaga mũno. Na ndĩramũinĩire rwĩmbo haha ũrĩa Ibrahimu aigire, ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩ, na wĩnyararaga tondũ nĩ wĩringithanagia na andũ arĩa angĩ. We ũkĩrĩ mũrathime differently. Tiga nĩ ithuĩ tũroraga maũndũ kĩthĩ. We ũkĩrĩ mũrathime. Ta rĩu gũkĩrĩ mũndũ ũngĩtĩra kanitha ĩno, waigua gũtinainwo wega. Gũkĩrĩ mũndũ ũngĩaga gũka kanitha, kũmenyeke mũndũ ũcio ndanoka kanitha, na ndaragia mũno. Watatu angĩgoma, mũngĩkĩmenya watatu nĩ arutaga kĩ? Wĩra. We wĩ wa bata mũno, na ndũkaneire, na ndũkanemene, na ndũkanenyarare. No korwo ndwĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, no hau ũrageria, hau ũrageria, you are not a failure. No ũkorwo ũgeretie biacara nyingĩ mũno na cikaga kũwaka, ũguo ti kuga we ndũrĩ kĩene. No ũkorwo wanahika no kauma, na kwanyu nĩ kũrĩ kaũndũ kau muonaga ithuĩ tũtingĩiga ihiko, ũcio no mũgambo wa mũndũ. Praise be to God. Elijah akĩona we tatarĩ kĩ? Kĩene. Tera ũcio mũriganĩtie mwĩre niĩ ndĩ sawa. Na wĩiyũragia, amen. Ta rĩu niĩ ndĩiyũragia. Niĩ. Ta rĩu ningĩmwĩra maono ma mwaka ũyũ mũngĩkĩũra. Ta rĩu Lucy agatwĩra budget ya kanitha ũyũ nĩ ngiri ta mirioni ta 30. Niĩ yakwa nĩ ta 90. Mũkona mũtungatĩri he indo arahũthĩra. Ithe tiguo rĩu mũreciria. No ndĩrenda kuga wĩĩkĩrage hinya, amen. Ona andũ aya angĩ othe mangĩaga gũgwĩkĩra hinya. Na reke ndĩmũririkanie andũ angĩ, gũtirĩ mũndũ wa gũtinda agĩkwĩra ũgĩe na hinya. We nĩ wĩre ũgĩe na kĩ? Gũtirĩ mũndũ wa gũtinda agĩkwĩra happy birthday. We nĩwe wa mbere kwĩra happy birthday. Gũtirĩ mũndũ ũigĩtwo nĩ Ngai akwĩrage wĩ smart. We wĩrage wĩ kĩ? Tondũ weterera tũkwĩre, ũgwĩkĩra nguo ĩyo, Sunday ũmĩkĩre, February ũmĩkĩre, Valentine Day ũmĩkĩre, hatirĩ mũndũ ũrona. Kĩndũ ona wĩre nĩ wakĩndwo wega. Ĩkĩra gathuti na wĩre gathuti gaka nĩ kega. Amen. Learn to love yourself and appreciate, na ndũkanone ta ũtarĩ kĩene. We wĩ wa bata mũno. Na he mũndũ ũkũroraga akomĩrĩria. Ĩnĩwe niĩ ndingĩkua ngoro. Niĩ ngĩũĩ gwitũ nĩ mandoraga makona mũngai nĩ njamba. Niĩ ngĩũĩ itũũra ritũ kwĩ andũ aingĩ mũno manyonaga makomĩrĩria mũno. Nĩũĩ nĩ andũ aigana mategemeagĩra we tondũ wendaga gũkua ngoro. Nĩũĩ nĩ andũ aigana wĩrĩte ciugo mwaka ũyũ matararĩ na hinya makagĩa na hinya, na nĩguo wĩiraga. Nĩũĩ nĩ andũ aigana makuonaga ũgĩsmile, makauga angĩkorwo nĩ ũcio nĩ asmile, ona niĩ nĩ ndĩrĩsmilaga, na nĩguo wĩiraga. Ũkĩra, ũrĩe, na ũnyue, tondũ thabarĩ nĩ kĩ? Ũndũ wa gatatũ akĩigua ta anoga, na mũndũ anoga ti gũcoka acokaga, ahurũkaga, ahurũkaga acoka agathiĩ na kĩ? Tondũ gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũcoka. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ aiguaga orĩtwo nĩ hinya. Ta reke ndĩkĩrĩrie na maũndũ maya andũ a Ngai, tondũ twĩna kaũndũ kangĩ tũgwĩka. Maũndũ matano megũtũma we ona kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma ũrwo nĩ hinya, we ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa kũrwo nĩ hinya. You shall be above discouragement. Ũkorwo wĩ igũrũ rĩa kũrwo nĩ hinya. Ũndũ wa mbere, menyagĩrĩra mũno mĩgambo ĩrĩa ũthikagĩrĩria. Menyagĩrĩra mũno mĩgambo ĩrĩa ũthikagĩrĩria. Be mindful about the voices that you listen to. We ndũrĩ mũndũ wa gũthikagĩrĩria maũndũ mothe. Na ũndũ ũmwe watũmire mũndũ ũgwĩtwo Elijah orwo nĩ hinya nĩ gũthikĩrĩria mũgambo wa Jezebel. Tondũ mũgambo wa Jezebel wamwĩraga we rũciũ ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo ũkuĩte. Na we ndũrĩ mũndũ wa gũthikagĩrĩria mĩgambo yothe, mũndũ wa Ngai, tondũ nĩ kũrĩ mĩgambo yũkaga mũtũrĩre-inĩ waku ya gũgũcokia thĩ. Weciria nĩ andũ othe makwendete. Nĩ kũrĩ mũndũ ndarĩ ũndũ we, ndiũĩ kana nĩ mwanacemania na andũ acio, ndarĩ ũndũ mwega onaga, ndarĩ ũndũ mwega angĩkwĩra. Na andũ acio nĩ mambagĩrĩria wega mũno, na nĩ ndĩmwĩraga, ĩ Ngai nĩ aragũteithirie, nĩ ũragũrire ngari njega, no ĩno ĩnyuaga, ĩno no ũkwendia, ĩno ĩ, ĩno ndũngĩhota gwĩkĩra kĩ, ũkarigwo arĩa mathiaga nacio, ĩno anga nĩ araika. Mĩgambo ya gũcokia andũ thĩ. Kuona mũtumia wa wabici wa Karĩa Njahĩ nĩona piũ nĩ ũkĩndĩtwo wega, akwĩra ĩ Esther, na nĩ wakĩndwo wega, ũrakĩndĩirwo kũ? Kiambu Road. Ĩ nĩ wakĩndwo wega, no ĩ nĩ akũnyitia mũno njuĩrĩ ĩyo. You know, andũ matonaga ũndũ kĩ, ona ũgerie mũgambo ũrĩa ũkuma kanua gake nĩ mũgambo wa gũkũhũra na gũgũcokia thĩ mwaka ũyũ, nĩgetha ũhote kũhotana. Tiga gũthikagĩrĩria mĩgambo ta ĩyo. Na andũ acio nĩ mekuo aingĩ na me kanitha ũyũ, kana ũreciria matirĩ kanitha ũyũ, ona amwe ũgĩikaranĩtie nao magĩkwĩraga ndũngĩthiĩ kũnene. Amen. Ndũgĩthiĩ Naikuru wikendi na ũkehũra mbica ũmũtũmĩre ũmwĩre uga ndigathiĩ kũnene, rĩu nĩwona nĩ ndathiĩ kĩ. He mwarimũ witũ atũthomithagia mathabu etagwo Mrs Ng'ethe. Ngĩhonoka tũgĩthiĩ ũmiceni kanitha wao wa Thĩmbĩgua, wa Ngũgĩ nĩoĩ kanitha wa Thĩmbĩgua. Mũciĩ ũrĩa twathire wa gatatũ warĩ wa Mrs Ng'ethe. Na niĩ tondũ ndiguaga mathabu, ndiagũire no ndiguaga, nĩ ndahinyĩrĩrĩkaga mũno. Rĩu Mrs Ng'ethe akiuga nĩ ekũhonoka. Ndirĩ ndona ihinda rĩega ta rĩu. Mrs Ng'ethe augire twaremwo nĩ mathabu tũtigathiĩ kĩ. Ndamũcokorithagia ihoya rĩa kũhera, Mwathani Jesu, andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ndanarumana, ndanakas andũ aingĩ mũno, mehia mau mothe nĩ nderira. Ngĩmwĩra Mrs Ng'ethe kuma ũmũthĩ nĩ wahonokio nĩ Ngai na ndũkanacoke kwĩhia. Tondũ ũrĩa eciragia tũtigathiĩ nĩ twathire kĩ. Thuraga mĩgambo ĩrĩa ũrĩthikagĩrĩria. Amen. Angĩkorwo kĩama kĩu ũthiaga mũtumia kĩaragia o ũrĩa ũkũhotwo na ũrĩa mũciĩ waku ũgũthira na ũrĩa ũteteithagia, uma kĩama kĩu, tondũ mĩario ĩyo mũndũ ahanaga mĩario ĩrĩa ararĩria. Elijah agĩthikĩrĩria mĩario ya Jezebeli nginya agĩtigĩra akĩũra. Ndũthiĩ handũ ũrĩragwo. Ta rĩu niĩ ũngĩenda icera rĩakwa Coba, njikaraga ngĩ appreciate-aga andũ. Coba nĩ ũgũtonga, Coba nĩ ndona he thimũ ĩgũka ya good news, ya promotion. Maũndũ mau nĩmo njaragĩria andũ. Ũkai icera rĩakwa inyuothe. Tiganai na icera na mĩgambo ya kũmũhinyĩrĩria. Cerai na mũtungatĩri. Amen. Ũndũ wa mbere, thuraga mĩario ĩrĩa ũreka atĩa? Ũrathikĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ, menya Jezebel arĩa makoragwo mĩtũrĩre-inĩ yaku. Na gĩthũngũ kĩega tugaga atĩrĩrĩ, metagwo destiny killers. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa andũ othe moragaga cioneki, na moragaga iroto, na moragaga maũndũ ma mũndũ. Andũ acio nĩ wagĩrĩire mũno kũmamenyerera mũtũrĩre-inĩ waku. Andũ arĩa matendaga ũkinyanĩrie ũrĩa Ngai endaga, na nĩ aingĩ mũno. Nĩ inyuĩ nĩ mwahonokire, inyuĩ mũtithikagĩrĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. Nĩ aingĩ mũno mũno mũno. Mũndũ ũbangaga ũrĩa mũciĩ waku ũngĩthira, mũndũ ũbangaga ũrĩa ũngĩbutwo wĩra, mũndũ ũbangaga ũrĩa kanitha ĩtangĩthiĩ na kĩ na mbere, mũndũ ũtendaga kuona maũndũ magĩthiĩ wega. Destiny killers. Na nĩo arata aku, na nĩo ũceraga nao. Kũrĩa gwitũ, na niĩ ngenaga mũno. Mũndũ ũmwe ndathiĩte nduka, hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ Safala, na mũndũ arore mathaa rĩri ndatigagĩthũkie program. Mũndũ ũcio agĩũka, okire kũgũra thigara. Na rĩu ndimagwetaga marĩtwa tondũ nĩmarakĩrorera. Akĩnjĩra ĩhĩ, nĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ college, ndĩ St Paul's. Kĩnjĩra ĩhĩ we ona ta ũrathoma ĩ kwanyu ĩ gũtingiuma mũtungatĩri. Niĩ ngĩgũra kĩrĩa ndagũraga na ngĩinũka. No ndũgecirie ndinaigua kwanyu gũtingiuma mũtungatĩri. Ngĩũmia we ũhoro ũcio ũgĩthĩnia ona ngĩũria karĩ kĩo ndĩna mathĩna ũguo ndĩrastruggle ngĩthoma. No ngĩrealize ngĩririkana Ngai we nĩwe wanjĩte na ngeyũmĩrĩria na Daudi na Jusufu ĩtũrũgano tũrĩa tũrahe mwĩhoko. Ngai agĩkĩndeithia ngĩthoma na ngĩtuĩka mũtungatĩri. Kandi ya mbere ĩrĩa yokire gwakwa yarĩ ya ũthoni wa mũndũ ũcio. We no ũtĩre wĩ mũndũ wa Ngai. Niĩ ndirĩ ndekĩra cati ya kitenge ona ndirĩ ndamĩkĩra rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo na ngĩra my wife atume kitenge. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na kana kamwe nako gatumithie kĩ kitenge tũthiĩ tũkonie mũndũ ũcio ona ongorwo nĩ wendaga kũraga njata yakwa ndĩakuire ndĩho. Mũtungatĩri nake akĩnyitwo nĩ roho wa Ngai, mũtungatĩri wa kanitha ĩyo wa kũu twathiĩ ũthoni akiuga mũtungatĩri Chris we nĩwe ũkũhunjia. We no ũrege kĩhunjio ta kĩu. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai mũthuri ũcio no mũthĩ twĩ ndũgũ ndamwĩrire ndũkanorage njata yene tondũ ndĩ mũrathime wĩkĩ wĩ mũrathime. Andũ a Ngai reke twĩmenyerie gũkenagĩra irathimo cia mũndũ ũcio ũngĩ. Mũndũ ũmwe witũ kanitha ĩno e mũrathime. Kanitha nĩ wĩkĩte atĩa? We should avoid the destiny killers. Mũndũ ũtendagĩra ciana ciaku maũndũ mega tigana nake. Mũndũ ũtendagĩra kanitha wanyu wega tigana nake. Mũndũ ũtendagĩra mũtumia waku kana mũthuri waku wega tigana nake. Ũcio nĩ Jezebeli ũrĩa wethaga cioneki na iroto cia mũndũ nĩgetha aciũrage. Ũndũ wa gatatũ gĩthũngũ gĩkuga manage your expectations. Rĩmwe tũragwo nĩ hinya tondũ tũkoragwo na matanya manene mũno kana he maũndũ manene mũno twetagĩrĩra. Ta rĩu thirikari ĩno ya gĩtũngo kĩrĩa kĩratũma tũmĩrakarĩre na tũcore tũtuni nĩ tondũ ithuĩ twarĩ na mwĩhoko mũno na thirikari ĩrĩkũ ĩno mwena matanya manene mũno na to rĩu matiakinyanĩire nĩkĩo tũracora tũtuni. Niĩ ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ niĩ nĩ ni mũnini gwitũ na niĩ na my sister ũrĩa tũrũmanĩrĩire etagwo Njoki tũtiganĩte na mĩaka 10 na niĩ njiarĩtwo bamĩrĩ ĩna airĩtu aingĩ mũno na koguo niĩ ndĩretirwo mwana nginya ndĩna mĩaka 15. I was still being called a baby. Tũgĩthiĩ cukuru ndakuagwo na ng'ong'o tondũ nĩ aingĩ o akanduta haha kanginyia haha o akanduta haha niĩ ndiahutagia thĩ ona iratũ ciakwa ciagĩaga rũkũngũ tondũ mwana no nginya akuo na makĩrĩ aingĩ koguo matiranoga o akanduta haha kanginyia haha. Wait until I married ngĩhikia first born kwao nake nĩwe ũĩ niĩ nĩ kuga njĩkaga atĩa. Rĩu tũngĩona nĩ twambia kũgiana tondũ niĩ ndĩramenyerete gwĩkĩrwo maũndũ mothe cai ndeherwo iratũ ndutĩrwo nguo bathi njikarĩte ũguo na ngaigĩrĩra magũrũ metha-inĩ na ngereria remote ĩyo ĩkĩra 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 Citizen. Niĩ ndamenyerete mũtũrĩre ũcio nake nyina wa mũngai kwao nake nĩ wa gũtũmana ĩkona nona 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 mũciĩ ũkĩgĩa na crisis. No rĩrĩa ndamenyire nĩ expectations ndĩ nacio ĩ ũrĩa ndakuagwo harĩa ngĩcenjia ngĩmenya mũndũ nĩ ĩkagĩrĩra cai ngĩmenya mũndũ no ehũrĩre nguo kĩ ngĩmenya mũndũ nĩ ateithagia mũtumia na kuma hĩndĩ ĩyo gwakwa tũthekaga rũcinĩ tũgatheka thaa 6 na tũgatheka hwaĩ-inĩ. Tero ũcio mũriganĩtie manage perception. Maũndũ marĩa manene weciragia na matirahotekeka tigana namo nĩgetha ũtige kũhotagwo tondũ rĩrĩa wehoka maũndũ manene mangĩaga kũhingio maũndũ macio marĩgũthĩnagia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndũkanaikare wĩika. Do not isolate yourself. Ndũkanaikare wĩika. Na mũndũ ũgwĩtwo Elijah mahĩtia mamwekire nĩ gũikara eika. Na rĩmwe andũ a Ngai rĩrĩa mũndũ kwa mũhiano arũgamio wĩra meciria ma mũndũ mamwĩraga a withdraw eherere andũ. Rĩrĩa maũndũ ma mũndũ matarathiĩ wega na mũno arũme nĩ matindĩkagwo mũno nĩ ũhoro ũyũ nĩ kwĩikaria meikaragia. No na rĩrĩa maũndũ matarĩ mega nĩgetha ndũkahotwo ndũkanaikare wĩika. Ona hĩndĩ ĩyo nĩguo wagĩrĩire kumĩra mũno ona kwaria. Rĩu ndikana nĩ ũrathiĩ handũ mũndũ agakũhe ũhoro ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akũhe ũhoro na nĩ arenda ũthikĩrĩrie no mũndũ ũcio nĩ ahona. Na ũrĩa kũngĩthiĩ na thirikari ĩno ĩ tũrĩ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere tũtige kwĩikaria ũgeithagia andũ. Na ũgathekia andũ ona hatarĩ ũndũ wa gũtũma mwĩke atĩa mũtheke. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ kana we hihi nĩ ũrĩ mũndũ wĩtagwo Simon of Cyrene. Simon of Cyrene nĩ mũndũ ũrĩa wonire Jesu nĩ anogire mũno nĩ mũtharaba agĩthiĩ akĩmũteithia. We nĩ ũrĩ mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩgũkuĩra mũtharaba. We nĩ ũrĩ mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩaria nake maũndũ marĩa ũragerera na ndagũcambie. We nĩ ũrĩ mũrata ingiuga tũhũrĩre arata thimũ ma ũngĩmũhũrĩra thaa ici na oe thimũ yaku na agũthikĩrĩrie. Ĩ nĩ rĩmwe tũkoragwo na arata aingĩ mũno no nĩ arata fake. Ta rĩu ndarakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ nĩ mweri 12, ke tũkinye mweri 28 amenye nĩ kũrĩhwo ũrarĩhwo. Ambagĩrĩria na hi. Hey, you've been so quiet. Hey, what's up? You know? Kaba rĩu andũ matingĩkwetha mweri harĩa ũrĩa andũ matingĩka atĩ no ũrĩa mũico wa mweri, na nĩ ndamũhunjĩirie haha na ngĩmwĩra hĩndĩ ĩngĩ mĩeri nĩ gũkoragwo na season. Ta rĩu mũico wa mweri, na nĩ ndamwĩrire andũ marĩaga ngũkũ gatagatĩ ka mũico wa mweri. Ta rĩu andũ marĩaga pati cia kĩ cia ngũkũ, na tũgĩthiĩ biũ harĩa tũrorete andũ marĩrĩaga irio cia kĩ. Rĩu tũrorete kũrĩa nyeni, mbembe, icio nĩ irio cia kĩ, tondũ mahinda matikaraga me handũ hamwe. No nginya ũmenye mĩtũrĩre-inĩ ĩyo yothe nĩ ũrĩ mũndũ wĩtagwo Simon of Cyrene, nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩgũkuĩra mũrigo, nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ, nĩ ũrĩ mũndũ ũngĩshare nake, tondũ aingĩ meho no nĩ arata fake. Athikĩrĩria andũ a Ngai, Elijah akĩhinyĩrĩrio mũno nĩ maũndũ, no Ngai akĩmũririkana na akĩmũteithia. Ũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ, tondũ rĩmwe maũndũ mau nĩ marĩũkaga mũtũrĩre-inĩ waku, na nĩgetha ũhote kũmatoria tiga gũthikagĩrĩria mĩario yothe. Ũndũ wa kerĩ, menya andũ arĩa matakwendagĩra maũndũ mega, arĩa mendaga kũraga iroto ciaku na maũndũ maku. Ũndũ wa gatatũ, tiga kũgĩa na mwĩhoko mũnene, ta ũcio ndarĩ naguo. Ũndũ wa kana, ndũkeikare wĩkĩ wĩika, gĩa na Simon of Cyrene, mũndũ ũrĩa gũkuagĩra mũrigo. Na ũndũ wa mũico, ndũkarũgame, keep going. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku, no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire. Amen. Nĩ tũkũheana mĩhothi itũ, na hĩndĩ ĩyo tũraheana mĩhothi itũ nĩguo kwaya ĩkũrũgama hau maikarĩte nĩgetha meke presentation yao ĩrĩa moima nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya angĩ tũthiĩ na mbere na kũhotha. Shambia, imesa inyumana kotweke manene. Imwitangaga mũno tukũ mũthenya mũngĩũria ĩ tũkũrĩa kĩ tũkũnyua kĩrĩu ĩgithĩ towe Ngai ũhũnagia nyonio mũthenya angĩ moima gĩa kũrĩa nĩkĩ mwĩ bata kwĩ nyoni narĩ korwo mwamenya na mwĩtĩkie narĩ korwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga wahorera ngoro. Imwitangaga mũno tũkwĩhumbagĩ tũgeme rora igũthakara maũa mega ma Ngai Suleimani no makawa kendageme tetamo Ngai ũcio ekũmauta mwĩrĩ na ngoro mũgime narĩ korwo mwamenya na mwĩtĩkie narĩ korwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahũrĩra ngoro. Mwathani ũguo nĩguo twaiga atĩ indo ciothe njega mwathani ciumaga kũrĩ we Ngai. Nĩ ũtũrathimĩte mwathani tũkĩruta mawĩra maitũ na nĩkĩo twoka na gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Mwathani twakũhoya gĩtuĩke gĩa gũtherio nĩwe mwathani na kĩhote gũteithia wĩra wa gũtheremia injiri yaku Ngai. Mwathani igongona rĩrĩ rĩrogĩa na mũtararĩko mwega harĩ we Ngai na nĩgetha Ngai tũkiumagara rĩngĩ tumagare na irathimo ciaku tũrathimĩre mawĩra-inĩ maitũ mothe marĩa tũrutaga Ngai marĩa mega mwathani tũrutaga nĩ twakũhoya Ngai ũtuĩke wa gũtũrathima tuone cia gwĩteithia na cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku igongona rĩrĩ mwathani rĩtĩkĩrĩke harĩ we na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Kai tuikare thĩ tũrie Ann oke atũhe matangatho o manyinyi marĩa meho na hĩndĩ ĩyo noguo tũgũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa our annual general meeting na kũigua mathabu ma mwaka ũyũ. Koguo Kamũtha nĩ egũkorwo akĩharĩria na athuri othe a kanitha nĩ megũikara makuhĩrĩirie nĩgetha immediately after the notices we just kick off. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ, nĩ ngũthoma mũhothi wa Sunday. Sunday school twarĩ na 4655 ma 55. Kikuyu twarĩ na 23 na 90. Tithe ya Kikuyu twarĩ na 6750 ma 50. Thanksgiving 15,500 na pila 5,700. Offering ya service ya mbere 11,700 ma 20. Tithe 10,900 ma 50. Thanksgiving 4,900 ma 50. Twarĩ na special Thanksgiving 13,800 na offering ya mweri ũmwe wa January 5,800 ma 40. Ciothe igoka 97,000. magana merĩ ma 55. Nayo pay bill ya mũthenya ũcio yarĩ na offering, offering yothe ngiri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ magana matatũ ma 63, thanksgiving yothe ngiri 20, tithe yothe ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtatũ na igĩrĩ, pila ngiri 80, theatre seats ngiri 40, ciothe igoka ngiri magana merĩ ma mĩrongo kenda na inya magana matatũ ma mĩrongo ĩtandatũ na ithatũ, 294,363. Ciothe rĩu cia mũthenya ũcio igoka 391,618. Nĩ ngũmũririkania maũndũ marĩa tũkoretwo namo last year na mĩaka ĩyo ĩngĩ. Ladies Fellowship nĩ ĩcokete 6:30 to 7:30 a.m. and 9 to 10 a.m. Nayo Senior Citizen Fellowship nĩ kuma thaa 4 kinyagia thaa 5 mũthenya wa Wednesday. Tithing Sunday nĩ second Sunday of the month, Heart of Mercy third Sunday of the month, Pillar Sunday fourth Sunday of the month, and Hour of Power kana intercessory prayers nĩ Friday 6:30 in the morning kinya 7:30 in the morning. Next Sunday nĩ tũgakorwo na gĩthurano gĩa athuri a kanitha, koguo tũgakorwo na service ĩmwe ĩ combined English and Kikuyu kumia thaa 3 cia rũcinĩ. Koguo tũgoka tene nĩgetha twĩke maũndũ macio mothe na tũkĩhoe Ngai nĩgetha agagĩtuonia atongoria arĩa ethurĩire. Diocesan Shiro prayers kana mahoya ma Shiro nĩ magakorwo kuo mweri 25 ũyũ wa January kũrĩa Mount Kilimambogo. Last year gwathirwo Mount Longonot, rĩu nĩ Mount Kilimambogo 25 January, na charges cia kĩhingo-inĩ kĩa kũu kĩrĩma-inĩ nĩ 300, no ĩkambĩrĩria 8 a.m. Koguo nĩ ta kuga 8 a.m. andũ magakorwo makinyĩte hau kĩrĩma-inĩ. Ũhoro wa transport, Tabitha nĩ agũthiĩ akĩraga andũ, no andũ no meyandĩkithie nĩgetha kanitha witũ ũkoneka. Ngĩrĩkia nĩ ngũthoma kĩmenyithia kĩ haha kiumĩte kuma kũrĩ Joseph Karanja, chairman wa Kiambu NG CDF. The residents of Ting'ang'a Ward handing over ceremony. Honorable Mashua Waithaka, MP Kiambu constituency, and Kiambu NG CDF committee are inviting you to a handing over ceremony of Kio River Primary School, Cabro Blocks, Perimeter Wall, and the Malden Gate on Friday, 17th January 2025, starting at 8 a.m. at the school compound. Your presence will be highly appreciated and all are welcome. Koguo indo icio ithatũ nĩ gwekĩrirwo kabro, gũgĩthondekwo perimeter wall, na kũrĩ na modern gate gũkũ cukuru itũ ya primary. Koguo Mashua, MP Mashua nĩoĩ tũrĩ part and parcel of that school, nĩkĩo all of us nĩ tũ invitetwo thĩinĩ wa ceremony ĩyo ĩgakorwo kuo Friday kwambĩrĩria 8 a.m. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ mũno Ann, ngũria athuri a kanitha tũke haha nĩgetha tũthiĩ o wega na tũrĩkie na ihenya. Na nĩngwenda kũmũhoya akristiano, kũngĩhotekeka hatikagĩa mũndũ ũkuma, tondũ kanitha ũyũ nĩ witũ na nĩ kwĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai andũ erĩ matingĩthiĩ matarĩ karĩko, na no wega ndĩmwĩre kanitha ugĩte o thutha wa mĩaka 2 gũkagĩa na gĩthurano, na rĩu mĩaka 2 nĩ ĩrathirire, na andũ matanagĩa na gĩthurano andũ nĩ magĩaga na mũcemanio. Mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria, mũndũ ũngĩona kanitha nĩ ũthiĩte wega nĩgetha akauga kanitha nĩ ũthiĩte wega, handũ mũngĩenda tũthondeke, tondũ ithuĩ no gũtwĩhokera mũtwĩhokeire tũke tũmũtongorie, no kanitha nĩ witũ, na koguo nĩkĩo tũkũgĩa na mweke ũyũ, na nĩngwenda mũndũ wothe aigue ena wĩyathi. Kaũndũ wonaga kega kanitha ũkagathĩrĩrie, kaũndũ wonaga gatarĩ kega nĩ wega kuga. Haha no nyende mũtungatĩri mũthondeke na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega tondũ this is how we ought to do it for the good of our church and for the glory and honor of God's name. Tũtanathiĩ na mbere mũno ngwenda kũmũmenyithania na andũ aya ona itekũhũthĩra protocol nyingĩ, ndĩmũmenyithanie na mũtongoria wa itũra ritũ rĩa Canaan etagwo Ann Murai, kai tũmũ appreciate. Twĩna patron witũ wa Children Ministry Joseph Moishuri, twĩna chairman witũ wa Kama John Karingithi, twĩna vicars warden witũ Nefat Mushiri, chair leader wa Mothers Union Nancy Mwaora, mũtongoria witũ wa mahoya na ũmisheni Tabitha Mugai, evangelist witũ Lois Ng'ang'a, our church secretary Ann Mungai, our church treasurer Lucy Wanjiku Kafaya, our church warden Peter Gitungo, our people's warden Gabriel JJ Kamotho, cio guka wao nĩwe wetagwo JJ, nĩ mũndũ mũnene mũno, mwamuona mũkamũhe gĩtĩo. Chairman witũ wa kwaya Charles Ikonya, our student and our evangelist George Ng'ang'a, our development chair Edmond Kafaya, our chairperson from Gariri Martha Jerry, patron witũ wa kwaya Margaret Wairimu Njoroge, coordinator witũ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ Peter Wagai, mũtongoria witũ wa Berea Kenneth Bagathi, mũtongoria witũ wa Jerusalem John Mwangi, patron witũ wa praise team etagwo Mary Wanjiko, patron witũ wa youth etagwo Samuel Kelly, leader witũ Jane Gitungo, patron witũ wa Heart of Mercy Margaret Mushiri, praise team leader Margaret Wairimu, and finally chairperson witũ wa Kayo Dennis Karuaya. Na niĩ ndĩkĩrĩ hau mũtungatĩri wanyu, hũrĩra irohe. Tũkwambĩrĩirie na Ann, ingĩaga kũriganĩrwo, ĩtiguo? Ann gĩũke. Nĩ tũkwamba kũhe secretary nĩgetha atũhe na atũthomere report of the year, and then we continue from there. Mũrĩega rĩngĩ. Ndĩna riboti haha ya maũndũ marĩa twĩkĩte thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire. Very fast nĩ ngũthoma summary ya maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. January twakĩrĩ na back to school concert. February tũkĩgĩa na encounter worship experience na blessing of homes, tũkĩgĩa na mashinani. March tukigĩa na blessing of careers and anointing of services, tukigĩa na shift, tukiambĩrĩria shift, twarĩ na Holy Week, twarĩ na Fuse. April March, May tukigĩa na VBS. June tukigĩa na Pentecostal Weekend Challenge. August tukigĩa na live streaming nĩrĩo twambĩrĩirie. Shift nĩ yathire na mbere. October kanisa mashinani ĩkĩambĩrĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na Family Sunday na Christmas carols na mwaka ũgĩthira. Rĩu harĩ na achievements iria tũkĩonete thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire, ngũcithoma na gĩthũngũ no nĩ ngũ interpret here necessary. Following the activities, the church has noted an improvement in various areas. Very active cell group, that is Canaan, Jerusalem, Galilee, and Berea, which are doing very well and really improve the number in church through this. The following have been noticed. More people have joined the church. Tũgĩte na matũra maitũ matũnyitĩrĩire wega mũno, Canaan, Jerusalem, Galilee, na nĩ twaciarire Berea, na matũra macio nĩ mathiĩte wega mũno. Members 83 majoinĩte Kikuyu service, tũgakorwo twĩ total ya 300 mwaka ũcio, na members 45 makajoin English service, magakorwo mena total ya 150. Nĩ tũrĩ na 80 teens, teenagers Nacio ciana ici nini nĩ 360, 360 small children. The church has been able to baptize 109 candidates. Koguo andũ arĩa mabatithirio mwaka ũcio nĩ hĩndĩ ya Easter na December. Nĩ tũkoretwo na mathiko 5. Tabitha Ministry no ĩthiĩte na mbere, nĩ hotete gũteithia 70 families and 100 families during the Christmas festive period. Nĩ tũkoretwo na mohiki 4 na tũgekenera Ngai tondũ mohiki-inĩ macio nĩ tũkoretwo na mohiki ma ciana citũ, mohiki fresh, tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũguo, na tondũ tũkĩrĩ ona ciana ingĩ gũkũ nĩ tũkũhoya Ngai atĩ ona mwaka ũyũ nĩ tũkũgĩa na mohiki mangĩ maingĩ. The pastoral team has managed to visit 35 homes and given Holy Communion to 5 elderly members. Koguo nĩ mathiaga mĩciĩ ĩyo na nĩ matungataga akũrũ acio on monthly basis. 6 church members, actually 7 church members, 6 church members have received Christ. 22 ladies were enrolled in Mothers Union, 5 men in Kama, 66 candidates were confirmed. Nĩ tũkoretwo na kũrĩkia gwa Sunday school classes, rĩu ciana citũ nĩ comfortable kũrĩa na nĩ magũrĩirwo kinya itĩ, ciana iria nini ikĩgũrĩrwo tũtĩ twa kĩrathi kĩao na makoragwo me comfortable. Ona kitchen yao no njega, nĩ ĩkĩrĩtwo indo matigĩtio hanini mambĩrĩrie kũhũthĩra. Rĩu kama Capernaum block tũtigĩtie o kũhaka rangi, kũplasta, tondũ ũngĩmĩrorera wĩna kũrĩa bara ndĩonekaga ĩ thaka. Koguo mwaka ũyũ that is one of our projects, kũmĩhũra plaster na kũmĩhaka rangi na kũmĩandĩka na rĩtwa na kũu ũguo, tondũ currently yonekaga tarĩ cukuru, no rĩu ĩngĩrĩka na yandĩkwo rĩtwa na hau andũ nĩ marĩmenyaga nĩkĩ. Twarĩ na furnishing of vicar's office, evangelist and the leaders office. Twarĩ na launching of football team. Nĩ twa extended services cia online platform, nĩ twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ rĩu. The church was able to rescue 7 children that were admitted in a children's home that is called Eloi Children's Home. Na nĩcio ciana icio ciĩ screen-inĩ, ciana 7, na nĩ mũrona ũrĩa ciĩ thaka compared to rĩrĩa marĩ gũkũ. No mũririkane hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na macinani, ciana icio irarĩ all over, no rĩu ona itionekaga, nĩ njũĩ ona nĩ iriganĩire, nĩ hĩndĩ mwaciririkana. Nĩcio icio nĩ thaka mũno, nĩ citĩkĩirwo kĩa wega mũno na ikabindwo wega, nĩ iragĩire na well wishers cia kũmagũrĩra uniform, na rĩu kĩrĩa tũramũria na gĩtĩo nĩ twĩtĩkĩre tũhote kũmarĩhĩra school fees, tondũ mũtongoria wa children home ĩyo harĩ cukuru ĩrĩa endaga ciana ciake ithiĩ, ndangĩcitwara cukuru oro ũguo, na kwoguo no ende ciana ici ciganane na ciana iria ingĩ ciĩ cukuru ũcio. Na nĩtũraheagwo information mũtumia ũcio nĩ atwaraga ciana kinya university, kwoguo ngakĩmũria na gĩtĩo mweterere mwĩtĩkĩre gũsupport ciana ici na school fees o ũrĩa Ngai angĩgũteithia, nĩgetha cituĩke ciana njega in the society, na nĩcio future maybe ya kanitha ĩno, tondũ nĩ ciana cia gũkũ. The church has been able to take several groups for training and trips to encourage them for effective growth of our church. Kama Mothers Union, choir, youth, inyuothe nĩ njũĩ nĩ mũthiĩte trips na retreats, evangelist, lay leader, o hamwe na mũtungatĩri, ithuothe nĩ tumagarĩte ũguo tũkahota kũhĩga. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũhotete gwĩka mwaka ũcio. Na no tũgũthiĩ na mbere na kĩama kĩrĩa gĩkũingĩra, tondũ harĩ o maũndũ maingĩ matigarĩte gwĩkwo mwaka ũyũ. In conclusion, the year 2024 was successful and the church grew both spiritually and financially. The church hopes to continue improving and making adjustments as needed to fulfill its mission and vision for addressing the spiritual needs of its communicants. Nĩ tũrĩ na mission Na nĩ tũrĩ na vision ya kanitha witũ. Na vision, ACK St. Peter's Kew River is a growing, caring Anglican church preaching the word of God and empowering people through holistic ministry. Nayo mission, we aim to equip Christians with God's word to become God-fearing individuals and people of integrity who will transform the society for better. It is a family of believers committed and passionate about growth of the church to become the best there is in the whole country. And the value, the church believes in connecting people with God so that they can worship, grow, and serve together. May God bless you. Amen. Thank you so much. Ũngĩenda comprehensive report ĩyo nĩ cigũkorwo kũrĩa wabici, koguo nĩ njũĩ nĩ twateng'era mũno nĩ ũndũ wa mahinda, no ũmĩone. Tũtithiĩte mĩciĩ 35, tũthiĩte mĩciĩ yanyu ongorwo mwĩ 400, tũrathire mĩciĩ magana maigana. Ngwĩciria Lois nĩ arariganĩirwo nĩ gũ-capture. No mũkĩrigwo mũtungatĩri mwaka mũgima karĩ wĩra ũrĩkũ ararutaga. We have visited more than 400 families. Na haha hatirĩ mũciĩ tũtarathimĩte tiga ya andũ arĩa ageni marokire na nĩo tũrambĩrĩra this year. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa handũ hau. Rĩu he mũndũ itanagweta, ndikuonete Elizabeth wega, ũyũ nĩ mũtongoria witũ ũmwe wa kũrĩa Jerusalem. Na Christian wetagwo Elizabeth Njoki, let's appreciate her. Thank you. Tũrie chairman witũ wa development, there are other major development tuoete, na no ngorwo citirĩkĩrĩirie, atwĩre nĩ irĩkũ. Akristiano hamjambo. Mliokuwa wega. Na twakirwo mwaka ũyũ nĩ wa kũ move on. Na to tũtigagĩkue ngoro. So kanitha ĩno ndĩkoragwo ĩ ngũrũ mũno, no maũndũ maĩkĩte nĩmo manene. No rĩtwa ACK Kew River nĩ rĩa mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. No kanitha ĩno exactly from construction part of it kuoya wega, kwambia kũmĩaka wega, tũmĩakĩte for the last mĩaka 9. Nayo mĩaka 9 nĩho tũkinyĩte haha ũmũthĩ ũyũ. Na tha cia Ngai ngakorwo ndĩ chairman wa development all through. Twacokeria Ngai ngatho mũno makĩria. Twachivĩte maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, tondũ nĩkĩo mũramĩona ĩkinyĩte hau. Na maũndũ ma development makoragwo me maũndũ visible, nĩ kĩndũ ũngĩona, koguo ti kĩndũ ũtarona. Mamwe twachivĩte. No twa last year nĩ twahotire kũrĩkĩria mũtungatĩri agĩũka obici yake ndĩarĩ ĩyo, kaobici karĩ kanini, na tũkĩmũrĩkĩria obici ĩyo na ĩgĩthakara mũno. Tũtiarĩ granary Heart of Mercy tũgĩthondeka, na ti harĩa handũ teens mangĩthiĩ macemanie harĩa, mathiaga makacharge thimũ, na nĩ hakoragwo na wifi, makahota gũcharge nginya thimũ ciao. Na nĩho hacemanagio nĩ kanitha ĩkoragwo Thursday, na makarugĩrwo ngima na mboga through andũ a mahoya. Koguo twachivĩte maũndũ mau mothe. Tũtũkũrĩkĩrĩria biũ, tũrakĩgĩa state of heart ya kĩoro gĩa atumia, na tũragĩa kĩoro harĩa igũrũ kĩa upstairs kĩa two boys na girls. Na tũrarĩkĩrĩria irathi iria ciothe ci harĩa ũguo cia Sunday school na teens, all of them are very comfortable. Igũrũ biũ he rumu igĩrĩ andũ matarĩ macimenya no ikũmenyeka this year, na hakoragwo na 2 prayers room. Tondũ rĩmwe no ũke gũkũ kanitha-inĩ ũrĩa mũkũhoya gũkũ wĩ ika, hena 2 prayers room, they are almost done. Hena music room, tondũ tũrathomithia youth itũ kũhũra keyboard wega, piano, there's a music room there, tũgĩkĩra equipment, and there's a boardroom kũrĩa tũrĩcemanagia kũrĩa, na nyũmba ĩyo nĩtũreciria nĩtũkũmĩrĩkĩrĩria. Na maũndũ mau mothe mahapenaga nĩ tondũ wa ithuĩ na mũheanaga. Twa last year nĩtũrahotire kũgũra mũgũnda ũyũ next opposite our church, mũgũnda ũrĩa nĩ witũ. Na mũgũnda ũcio tũragũrire 20 million. Na 20 million icio kĩrĩa no mũrĩe ciumĩte kũ. Gũkũ ene mĩgũnda ĩno metagwo Kew River, atumia metagwo Nyakĩnyua, nĩ mahete kanitha wa Anglican mũgũnda, na mũgũnda ũcio andũ arĩa tene watũire ũrĩmagwo nĩ mũthuri wetagwo ithe wa Kairũ, wakona harĩa hetagwo 14. So twa this year tũrendia mũgũnda ũcio kĩndũ mirioni 11.5, 11.5 million, na tũrahota kũ purchase mũgũnda wĩ haha next. Tũraũ purchase 20 million, we have paid 10 million, balance ni another 10 million which are supposed kũheana before the 2 months are over. Tũronire tũiyũkie handũ haha tũtioe gwakĩrwo indo ingĩ iroka ciakĩrĩirwo na tũhote kũrehe indo citũ hakuhĩ. Koguo nĩkĩo twĩna mũgũnda ũyũ wĩ haha, na nĩ mũgũnda twahingũrire nginya petrol station ya Rubis. Koguo tũngĩenda kũgĩa na maũndũ rĩu mũno ma commercial, twĩna handũ tũngĩthondeka harĩa ũguo. Ĩyo nĩyo tũrageria kũ achieve ya mũico twĩ mwena wa development na kanitha. Na maũndũ mau mothe mahingirio nĩ ya Kristiano. Koguo niĩ ngoka ngamũcokeria pole ndĩraririkania no twatha last year also he twacemania tũkĩgĩa dinner na tũkĩpledge ũhoro wa theatre seat, na inyuĩ Akristiano tũkĩpledge about 3.2 million. Towards the end of year nĩ tũhotete kuona pledges cia kĩndũ 1.2 million. Tũrahota kũ purchase itĩ 269. Na hĩndĩ ndarũgamĩte haha Sunday ndamwĩrire icio nĩ nginyu nĩ ũkia tũrakiria. Itĩ icio nĩ ikũhota kũigana harĩa ũguo, tuongere haha kwaya na tũirie kũrĩa atĩ toward after this ici ciekĩrwo gũkũ tũtikaria kuongerera itĩ cia theatre seat tondũ kanitha itũ ĩkorwo ĩ full capacity. No tũngĩongerera kũu twatigĩtie mĩanya gũkũ no tũke tuongereire, no twatigĩtie kwĩ barabara. Rĩu itĩ icio nĩ ciakinyire na tũng'ang'anĩte nacio gũkĩria itĩ icio, no twĩna deficit ĩyo nene mũno. Itĩ ciothe ciokaga kĩndũ 4.5 million. Akristiano tũkĩ pledge 3.6, about 3.1, 3.2 million. Koguo kanitha yagĩrĩirwo gũtũhe mbeca cigana? Mirioni ĩmwe na kĩndũ tũrĩkĩtie kũ pledge. Na indo ingĩikara kũrĩa ciarĩkia gũka port nĩ ikoragwo na charges ciongagĩrĩrwo. Koguo tũrang'ang'ana as a kanitha thaa ici kakoini karĩa tũngĩkorwo nako tũkoe twambe tũ secure itĩ iria tũkĩmũhoyaga mũno Akristiano, tũkĩmũhoyagĩra mũno Akristiano mũhote kuona pledges cianyu nĩgetha ithuĩ tũkorwo tũikarĩte gũkũ ũguo. Na ngacoka ngamũcokeria ngatho ya nene mũno tondũ maũndũ mau mothe mahapenaga na magĩaga tondũ wa kũheana kwanyu. Ngacokeria kĩama gĩkĩ through mũtungatĩri akoretwo twĩna ithuĩ mũno gũkũ for the last 2 years, ndayanogio nĩ ithuĩ na tũgacokia ngatho mũno. Njokeria angĩ twakĩruta wĩra nao mũno ngatho nĩ hau hothe matũkinyĩtie. Njokeria Kristiano ngatho nyingĩ mũno makĩria tondũ tiga nĩ inyuĩ kana ndĩngĩkinyĩte harĩa ĩkinyĩte. So God bless you, God bless everyone, and let's move on. Kũgĩa na election ti maũndũ matigara gũthiĩ, no magũthiĩ na kĩ na mbere. Let's not have fear of that and let's move on. God bless you all. Amen. Thank you, Chairman, for that update. Na Ngai nĩ mwega. Amen. Rĩu Chief, in 2 weeks time ndũrĩikaragĩra gĩtĩ gĩa plastic kũu. Ithuĩ tũikarĩte wega gũkũ thĩ, onawe mwĩna gĩtanda hau na mbũgua na airĩtu acio arata akwa na twana tũu mũrĩa ũkoragwo mũikarĩire ona inyuĩ theatre seats, na inyuĩ mũrĩega mũno na mũgũikarĩra njerũ. Ithuĩ tũgĩikarĩra cia tene, mũrĩikaragĩra kĩ? Njerũ. Na Ngai nĩ mwega. Rĩu andũ a Ngai, Ngai andeithie atĩrĩrĩ, tũtanaigua mathabu, tondũ twaigua mathabu no ciũria cia mathabu tũkũria, na mweke ũcio wĩho rĩu na ithuĩ tũmũhe mweke mũtwĩre, tondũ kanitha ũyũ nĩ wanyu na harĩa tũkinyĩte nĩ inyuĩ Ngai ahũthĩrĩte mũno. Nĩ hatwĩkĩte wega mũno, nĩ ha mũkwenda tũthondeke. Rĩu ngwenda anake aya moe mic. Kanitha ũyũ witũ nĩ ũrĩ wĩyathi, wenda kwaria na Gĩthũngũ, wenda kwaria na Gĩkũyũ, wenda kwaria na Gĩthweri, kaũndũ karĩa ũngĩenda kũũria na kaũndũ ũngĩenda kũgweta no guoko ũkuoya, na airĩtu aya na mwanake nĩ megũkũrehera kameme hau ũrĩ. It's your time now as a church. Chief ekũrĩa igũrũ, ndiũĩ kana maiki ĩmwe gũikara igũrũ. Nawe mbũgua wĩ aca, rĩu wagĩrĩirwo gũkorwo Thengiũ mũno mũtungatĩri na timu yaku. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio twathomerwo ma maendeleo ma kanitha. Na nĩ watũria atĩ hangĩkorwo he kaũndũ kega nĩ wega kũgweta nĩgetha kaũndũ kau gekĩrĩrwo. Niĩ kaũndũ kamwe mũno kangenia nĩ ũhoro wa ciana icio twa displayirwo harĩa, gũcioya na gũcitwara cukuru-inĩ ũcio nĩgetha ituĩke transformed. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno tondũ nĩ ndona hena ũtheri na hena mwĩhoko harĩ andũ aitũ aya anini. Nĩ tũkũgeria ũrĩa tũngĩhota gũ support ũhoro wa fees tondũ nĩ twakĩigua harĩ ona cost hau handũ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha tũ streamline maũndũ ma kanitha, nĩ ndaigua kwagwetwo he kĩa gĩa kanitha kĩendirio na investment ĩrekĩrwo haha hakuhĩ. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, nĩ idea ĩkĩtwo njega. No in future niĩ ingĩhoya angĩkorwo hena asset ya kanitha ĩkũdisposwo, gũkagĩaga na forum ya kũrehe ũndũ ũcio gwĩ kanitha nĩgetha gũkagĩa na dialogue na tũka reach consensus, tũka agree nĩgetha tũkeheria maũndũ ma cucucucu. Tiga ũmũthĩ ndaigua ndeto icio nĩ ndĩciguĩte na gũkũ cucucucu, no ndirĩ ndaigua officially. Niĩ mau nĩmo maũndũ marĩa ingĩenda mekĩrĩrwo. Thank you. Thank you, Chief, and going forward, that is well noted. Tũgũthondeka Chief, mahĩtia nĩ gũcokera. Going forward, to Ngai nĩ egũtũrathima na maũndũ maingĩ, tũgũthondeka kaũndũ kau. Asanti sana. Chief nĩ agĩtũhingũrĩra rĩu, na koguo noguo ũkuoya harĩa ũrĩ na ũgwete kiugo, na nĩ tũgũthiĩ wega. Nengera mũndũ ũgwĩtwo Joyce. Karue waikara kũrĩa. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ingĩenda kũ emphasize maũndũ marĩa mothe mwaria nĩ mega, no ithuĩ kwaya nĩ twariganĩire. Nĩ twaigua mwaiga nĩ mũtwarĩte arĩa angĩ retreat, mũkamahe ũhoro wa maũndũ ma kanitha na ũrĩa mekũhota gũcenjia. Ithuĩ twĩ kwaya ona tũrehete ikombe ithatũ, tũtirĩ mũndũ ũratũririkanire. Ithuĩ no twende mũtũhe, mũtũpatie hiyo motisha nĩgetha ona tũkĩinĩra Ngai tuonaga ta rĩu tuoka ithuĩ no ithuĩ twĩkĩraga nguo ici, tũkahitha smart itũ, tũgokania nawe. Kwĩna kwaya ya gĩthũngũ, kwaya ya gĩthũngũ ndĩnyuaga cai rũcinĩ, na andũ acio nĩ anake na airĩtu. Tũrenda anake acio magatungata gĩthũngũ na magatungata gĩkũyũ. Rĩu moka gũtungata gĩkũyũ nĩ marĩraga nĩ ahũtu, ona maima matindaga makiuga no ahũtu. Tũkwenda ũrĩa mũririkanaga praise and worship, that you are giving them that token ya cai. Ciana icio citũ mũgaciririkana. Kĩoguo ithuĩ tũkũhoya twĩ kwaya mũtũririkane. Only that. Thank you mũno Joyce. Kĩharagĩria mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩkĩo njĩtire andũ haha, niĩ ndiracokia kĩũria gĩtarĩ gĩakwa. Rũgama wĩre andũ maragaga kũnyua cai nĩkĩ patron, na nĩkĩ matathiĩte retreat. Mũrĩega? We appreciate that kwaya itũ nĩ improvete na nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega, na nĩ mwatũheire mbeca. No mwatũhe mbeca cianyu nĩ tweciririe kwamba kũgũra gown, na nĩ mũrona ũrĩa mahana nĩ athaka. Na gown ĩyo o ĩmwe yahũthagĩra 4,500. Ũguo mbeca citũ twarutire ciothe tũkĩgũra gowns, twagũrire gowns 45 na tũgĩcoka tũkĩrĩha, tũkĩhe kanitha quota yayo, na tũgĩcoka tũkĩrĩha quota cia diocese. Ũguo tũgĩtigwo tũtarĩ na kĩndũ, ona mbeca iria tũrathiaga kwaya nacio, ma competitions icio irakoragwo kuo, nĩ ithuĩ tũrecangagĩra. O mũndũ akerutĩra mbeca ciake cia kuongerera, ona rĩrĩa tũrathiĩte Rũirũ, kũrĩa guothe tũrathiĩte, nĩ ithuĩ twebandaga. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire na ikombe nginya tũkĩpost tũgĩũka tũinĩte gũkũ ũguo, tũtia appreciatirwo, ona tũtiathire retreat, tũtiathire anywhere, no nĩ ndaiguaga thoni gũka kũmwĩra tũhei rĩngĩ tondũ nĩ mwatũhete. Going forward mũtũririkane. Patroni athiĩ mwena wa kwaya ahana ningĩ nake no no twakĩnyita nĩ tũgũthondeka ngugaga wĩ mwena ũyũ. Nĩ wega, it's very valid na nĩ wega andũ kwĩyaria kana tiguo kanitha? Ĩ hau thutha no Njerũ nĩ ũkuĩte guoko. Aya hauma na andũ hau nguonete na Mrs Gathondu nĩ ngũmuonete hau. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo David Njerũ na nĩ nyendete Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Niĩ nguga ta ũrĩa Jesu erire ũrĩa oigire, well done good and faithful servants. Nĩ mwĩkĩte maũndũ manene mũno na nĩ Ngai ũmũhotithĩtie, tondũ ndathikĩrĩria maũndũ macio mothe mathomwo ngũiguaga kwĩri Ngai nĩ andehire kanitha mwega. Rĩu niĩ rĩrĩa ndakoragwo kũrĩa All Saints Cathedral Nairobi, ndoka gũkũ nĩ ndonire magegania na ngĩigua ndĩ kanitha wa mũciĩ. Makĩria niĩ ndĩ beneficiary wa cell groups. Ndoka cell group cianjia niĩ nĩ ndamakire tondũ nĩ mokire nginya gwitũ na tũkĩgĩa na kahinda ga kũhoya. Na nĩ ũramenya kiugo kĩa Ngai kiugĩte atũmbire nĩguo tũkorwo na ngwatanĩro, kana tiguo? Rĩu nĩ mwĩkĩte maũndũ manene, Ngai amũrathime. Ona andũ moka ageni makamũkĩrwo kanitha, ta ithuĩ nĩ mũramenya twarĩ beneficiary ya gũkorwo kanitha ũyũ nĩ mwatũnyitĩrĩire mũno rĩrĩa twarĩ na ũhiki, ona gũkorwo twarĩ ageni na tũtiũĩkaine ũguo mũno. Rĩu tũkaigua twĩnyihĩtie mũno hamwe na mũtumia wakwa. Hau hangĩ kanitha ũyũ ũguo mũrarora ciana nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ ciana nĩcio kanitha wa rũciũ. Gũtarĩ ciana ndũngiuga kanitha nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere wega. Nĩ ndaigua ũhoro wa outreach hau anao niĩ ndĩ beneficiary, tondũ to maũndũ ma kanitha tu. Mũtungatĩri ũrĩa Reverend Chris, I honor you, tondũ ta rĩu nginya wĩna kaũndũ gaku personal nĩ okaga nginya gwaku akahoya na inyuĩ. Ta rĩu okĩte all the way to Embu na tũkaigua twenyihia mũno. Rĩu Ngai akũrathime. Na hau hangĩ nĩ ndaigua ũhoro wa kĩhonoko. Gwĩ kanitha nyingĩ mũno ona mwaka ũngĩthira mũndũ atahonokete, na Jesu atwĩrire atĩ ithuĩ wĩra witũ thĩ ĩno nĩ kwaria kiugo gĩake na arĩa matamũĩ makamũmenya. So well done. Nĩ ndaigua ũhoro wa digital growth. Rĩu ona rĩrĩa mũndũ atarĩ gũkũ kanitha nĩ tũhotaga ũka login na ũkaroria service yothe. Ũndũ ũcio ndawona kũrĩa All Saints Cathedral, rĩu ona niĩ njiguaga there is no much difference being in the Nairobi church and here. You feel indeed it's a great improvement. Ta rĩu ngũhe example ya All Saints Cathedral, twakoragwo na project ya Children's and Teens Center rĩrĩa ndakoretwo parish council. Project ĩyo yarĩ ya 1.2 billion na nĩ tũmĩte kanitha ũcio ũkũra mũno. And I really appreciate chairman Mr. Kafaya for that kind of initiative, tondũ wona ciana ciarorwo wega mũno haha nĩcio igũkorwo igĩtongoria kanitha na irerwo wega imenyete maũndũ ma Ngai. Hau hangĩ nĩ retreats. Actually, I think less than 2 weeks ago, I'm a member of Kama na nĩ twathiĩte kũrĩa Murang'a. Maũndũ marĩa tũtonaga nginya tũgĩka kũrĩa All Saints Cathedral Nairobi, tũgĩthiĩ retreat tũgĩthomithio, especially ithuĩ anake arĩa tũkoretwo na mĩciĩ mĩnini, ũkaigua athuri a kanitha nĩ maratũhe mataro mega, na there are so many things which actually I can really When I look at this church, I feel that indeed God is here and God has continued to be a great help in this church. Hau hangĩ probably ũndũ ũrĩa nĩ ngiuga ũrĩa ndonete nĩ kanitha nĩ ũrenda ũgakorwo na strategic plan. Ta rĩu kũrĩa All Saints Cathedral twakoragwo na 5 year strategic plan, nĩguo strategic plan ĩyo ĩgakũhe direction ya kanitha. Well done, at least the church has a vision, a mission na values. No, my encouragement nĩ church elders marore ũrĩa mangĩka gũkorwo na strategic plan, nĩguo gũgakoragwo na mũpangirio wa maũndũ marĩa marekwo na magakoragwo nĩ different. Whoever is elected to be in the parish council, agakorwo kwĩna ministries. Ta rĩu kũrĩa All Saints gwakoragwo na ministries committees na finance committees. Ministries committees ciakoragwo igĩ cut across the whole church. Wakorwo nĩ finance, toguo chief oiga, gũgakoragwo finance committees nacio irarora maũndũ ma human resources na maũndũ ma development, tondũ kanitha nĩ ũrenda ũgakorwo na other streams of income, as we also encourage cheerful giving. So Yes. for me, maũcio nĩ maũndũ marĩa ndaigua, na God bless you so much, na Ngai amũrathime mũno. Amen. Thengio nĩ gũtũhe level ya cathedral. Rĩu nĩ twakĩigua ithuĩ twa compliment ta mũndũ umĩte cathedral nĩ araigua ũũ nĩguo kanitha wake, tondũ ndaiguire toka handũ hatagĩrĩire. So he mũndũ Lilian Batia tũkũhe andũ angĩkorwo, let me clarify this, angĩkorwo Lilian akĩaragia, angĩkorwo hena kĩũria kĩa itũra rĩa Jerusalem, mũndũ orĩrie ha haha, tondũ he kaũndũ ingĩenda tũthondeke, andũ a Ngai, na noguo chief auga, handũ ha gũthi kugĩra na kũu ĩ, na ithe ĩno ti forum njega mũno. Harĩa wona he hega ĩ, ugĩra gũkũ, harĩa wona hatarĩ hega ĩ, ugĩra o haha, tondũ nĩho hagĩrĩire. Lilian. Mwathani agocwo kanitha. Ha arĩa ageni, niĩ nĩ niĩ ndetwo Lilian Batia na ndĩkĩrĩ mũcirika wa gũkũ kuma o gatene. Niĩ ngwenda kũgweta o maũndũ manini, na wa mbere ngwamba gũ congratulate kĩama gĩa kanitha, inyuothe mũikarĩte thĩ hau, o mũndũ na position yake, nĩ mũkoretwo mũkĩruta wĩra mwega na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wanyu, tondũ amwe ta ithuĩ, ta niĩ ingĩneo gĩtĩ ona kĩmwe kĩu mwĩnakĩo, niĩ no nemwo. Na kwoguo wĩra ũcio mũraruta kana mũkoretwo mũkĩruta nĩ mwega. Na nyanjĩrĩre nawe mũtungatĩri, tondũ tũkiugire o mũndũ agathiĩ kĩũria kũringana na position yake ĩrĩa arĩ. Niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa last elections iria twekire cia kanitha, tondũ nĩ nguga we understand warĩ mũgeni mũno hĩndĩ ĩyo, mũtungatĩri, na kwoguo ndwatũĩ mũno ithuothe na nĩ ũngĩabatarire kũnyitwo guoko. No harĩ ũndũ ũmwe wathire na mbere itangĩenda hihi wĩcokere this time, na nĩ mũrekire wega mũno nĩ kũrehe ũndũ ũyũ wa twambe twarie before twĩkĩte ithurano. Harĩ andũ wa twehereirie o gakundi, na hihi thĩinĩ wa gakundi kau kũrĩ na andũ arĩa twecirĩtie no tũthure kũringana na woni witũ. Koguo this time, korwo no wende na gĩtĩo kĩnene, mũtungatĩri, wĩtĩkĩre tu this time ndũgatwehererie mũndũ ona ũmwe tũgĩthurana. Hihi we arĩa ũngĩenda gũthiĩ nao, ndĩreciria nĩ andũ erĩ, church warden na vicars warden. Rĩu aya angĩ othe, korwo no ngwĩhoe wĩtĩkĩre tũgethurĩra ithuĩ ũtegũtwehereria mũndũ ona ũmwe, nĩgetha mũndũ ũrĩa tũkwenda kũ replace tũ replace tũtarĩ na atĩ he mũndũ wambĩte kweherio. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge nĩ positions. Ta rĩu nyonaga, na mũnjĩtĩkĩrie, wapore ũnjĩtĩkĩrie ngũtũmĩre tondũ wĩ mũrata wakwa, ndwĩhũra. Nyonaga ta rĩngĩ rĩrĩa Kamũtho atarĩ kuo, nyonaga Wapore oya nguo ya Kamũtho na agekĩra, which I think it's not good, tondũ Wapore nĩ usher na there is no day angĩgĩtuĩka people's warden. Koguo no ndĩhoe atĩ na gũtirĩ hĩndĩ nake Wapore angĩtuĩka nĩ atĩra wone Kamũthoni oya mũcibi wa Asha. So no ndĩhoe mũno. Ona kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ ũngĩra church warden arũgame anyite andũ ũgeni, ũkoya ũkona Mr. Kafaya Baba Nelson nĩwe warũgama, nĩwe wanyita andũ ũgeni. Na rĩu ũguo tũkona hatirathiĩ wega, reke o mũndũ arũgame position-inĩ yake hatarĩ na gũtukania, tondũ harĩ mũgeni ũngĩkorwo ũkĩte Sunday ĩno akaigua nĩ church warden ũreragwo arũgame, no Mr. Kafaya nĩwe warũgama, kana hihi mũndũ ũngĩ mũcũri nĩwe warũgama. No Sunday ĩno ĩngĩ ningĩ kwerwo church warden arũgame, ũkona Mr. Gĩtũngo nĩwe warũgama. Koguo mũndũ ũcio akagĩa na gũtukanĩrwo kũingĩ. No nyende kuga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ videographer. I think mũndũ ũyũ wa kuoya video, twĩna andũ aingĩ mũno mena kũrĩa nja meroragĩra service itũ, na rĩmwe nĩ ũkuona ara focus tu na handũ hamwe. Okorwo nĩ ta mũtungatĩri ũratongoria, kamera ĩrorereirio o mũtungatĩri tu, na hĩndĩ ĩyo e nuthu, koguo ndũrona kũrĩa guothe megũtongoragia service nao megwĩkaga atĩa nao, na nginya ona arĩa me kũrĩa igũrũ nao no mende kuoneka mauma service. Nyonaga kũndũ kũingĩ tondũ ithuothe nĩ tũcerangĩte. Kanitha cioyagwo kuma ũrĩa mũkũingĩraga kũrĩa nja, ũrĩa mũingĩrire, ũrĩa mũkũgocaga gũkũ, ũrĩa kũrĩa mbere kuma na ũrĩa arĩa me kũrĩa igũrũ marĩ. Na tondũ kanitha witũ nĩ ũrakũra, no twĩhoe arĩa matuoyagĩra kĩrĩa videos makahota kũrũra gũkũ guothe, ũga capture everyone, arĩa me igũrũ makoneka, arĩa mekũ makoneka, mũndũ wothe akaiguĩka nĩ ima kanitha na mũndũ wothe agakena. So niĩ no ndĩhoe mũno maũndũ maya mothe tũcenjie, na tondũ kanitha nĩ witũ na o mũndũ korwo o mũndũ no etĩkĩre kwaria, oige tu nĩgetha twauma haha ndũgathi kwarĩria na kũu nja, arĩria haha uge atĩrĩrĩ. Ta rĩu nĩ ndaigua Mr. Kafaya ena kaũndũ kega mũno atĩ nĩ maragũrire mũgũnda. Niĩ ona niĩ nguga ta cibu, niĩ ndiraiguĩte ndeto ta icio, na rĩu ũgĩcigua na kũu nja nĩ ũkũigua ũndũ ũcio ti mwega. Nĩ kanitha itũ ĩracukwo, twĩragei mũrĩ athuri a kanitha na nĩ tũrĩkenaga twamenya maũndũ mothe, tũkona hatirĩ na ũhinga na hatirĩ na ungumania wĩna kũu. Ndĩreciria makwa no macio. Thank you Lilian, na maũndũ mau mothe Ann nĩ andĩka, tondũ mothe ithuĩ matirabatara gũthondekwo na nĩ tũgũthondeka. We admit kũrĩa tũhĩtĩtie, nĩ tũgũthondeka going forward, na hatikuoneka kaũndũ ta kau rĩngĩ. Na rĩrĩa hangĩkorwo na gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ũngĩ atuĩke nĩwe wanyitana ũgeni, tondũ to touch on it, rĩmwe tũkoragwo tũbangĩte Gĩtũngũ akauga ũmũthĩ nĩ ngwenda mũndũ wa kũndeithĩrĩria, koguo we will be communicating on time, na maũndũ macio mothe no tũgũthiĩ tũgĩthondekaga, tondũ tũkoragwo twarĩtie vestry, ngwĩciria no communication tũtagĩkoragwo tũmwĩrĩte mũbango nĩguo ũhana. Thank you, we will look into that. Priscilla, Priscilla tucoke Lucy. Mwana ũyũ nĩ ithe wa Kairũ. Reke twambe tũhe ithe wa Kairũ, ndĩngĩka atĩ tũtingĩkĩmũhe mbere ya ithe wa Kairũ. Kindly. Niĩ nĩ ngatho ngũcokia kwĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa amenyereire kanitha witũ. Njoke njokerie kamĩtĩ ĩyo ngatho tondũ wa wĩra ũcio marutĩte. Ingĩririkana harĩa tumĩte na ithe wa Wambui na Charles Ikonya na rĩu harĩa tũrĩ, kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ ngũcokia ngatho rĩngĩ nĩ tondũ ona development committee na athuri arĩa a kanitha marutĩte wĩra ũcio wa ploti, nĩ tondũ kũrĩ wĩra mwega mũrutĩte. Ndarikana ploti ĩyo kũrĩa twamĩrutĩte na ũrĩa twatwaranĩte nayo na ũrĩa ĩracokire ĩroka moko-inĩ ma kanitha, na mũraruta wĩra mwega mũno tondũ meciria maitũ arĩa twarĩ na hau kabere tũtũraga tũhoyaga. Ta niĩ personally ndirĩ ndagaga kũhoera area ĩno tũgĩe na ploti ĩrĩa, na twanaria na athuri angĩ gũkũ tũkoiga korwo twahota kuona ploti ĩrĩa tũcokanĩrie maũndũ maitũ. Koguo ngamũcokeria ngatho nĩ wĩra mwega mũrutĩte, nĩ tondũ rĩrĩa ndĩratũrĩte ndĩmĩmenyereire mĩaka ta 20 ndũrĩte nĩmaga ploti ĩyo, na rĩu nĩ ĩracokio gũkinya moko-inĩ ma kanitha na njĩra ĩgwete. Nĩ tondũ nĩ twacokereria wendi witũ haha. Na nĩgetha kanitha witũ rĩu nĩ ũgũkũra tondũ nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa mabataranĩtie. Koguo ngacokia ngatho kũrĩa marute wĩra ũcio, chairman wa development na kamĩtĩ yake ĩkĩrutĩte wĩra ũcio, nĩ tondũ nĩ mwĩkĩte wĩra mwega na nĩ heko kũrĩ inyuĩ na nĩ mũkũrathimwo nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra kanitha witũ na njĩra ĩyo. Rĩrĩa twambagĩrĩria kanitha ũyũ tuonekaga ta tũgwaka kanitha ũyũ mĩaka ĩrĩa yakagwo ta 30 ngũcia mwanake onaga kanitha nĩguo wakagwo, na rĩu twakĩte kanitha ũyũ ona tũngĩtara mĩaka ĩyo ĩrĩa harĩa mwatũ twakinyire haha tũtirĩ tũrakinya mĩaka 20. Koguo nĩ Ngai ũtwĩkĩte wega. Koguo nĩkĩo ngũcokeria Ngai ngatho, ngacokeria mathurĩtwo na makaruta wĩra mwega na mũthaka. Na nĩ wega nĩ ngenagĩra ũhoro ũcio ndona atĩ kanitha witũ nĩ ũkũrĩte. Ũguo arĩa twambĩrĩrie tũtiarutire wĩra wa tũhũ, na Ngai nĩ egũtwĩka wega na tũgũthiĩ matukũ mangĩ na nĩ egũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga. Thank you. Asanti Baba Kairo wa Magajo. Amen. Gwatĩrio kameme kau tũigue. Na mbere nĩ gũcokeria ndĩracokeria Ngai ngatho makĩria nĩ harĩa atũkinyithĩtie. Wa kerĩ njokerie mũtungatĩri ngatho na timu yake nĩ wĩra mũnene marutĩte, tondũ ona ũguo mwaigua andũ mokĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ magoka andũ aingĩ, nĩ wĩra mũnene mũtungatĩri arutĩte wa kũhunjĩria andũ na kũmera ciugo njega nĩgetha makahota gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgakorwo tũrĩ aingĩ ũguo. Na ngacokeria athuri a kanitha ngatho nĩ tondũ ona ũguo kanitha witũ wagĩrĩte na ũrĩa ũtũraga wĩragwo nĩ mũthaka na maũndũ mega, korwo matirĩ ho gũtingĩhana ũguo kũhana. Koguo ndĩramacokeria ngatho nĩ maũndũ mega mekĩte. Rĩu niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, no ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, mwaka ũyũ nĩ ngoretwo ngĩtongoria itũra rĩa nakũu gwitũ ũguo, na he kaũndũ nyonete gatathiaga kega thĩinĩ wa atongoria kanitha kana thĩinĩ wa kanitha. Na nĩ ngugĩra haha tondũ rĩrĩ, ta rĩu tũtingĩcemania rĩngĩ Mr. Kafaya ndĩmwĩre ũndũ bara-inĩ, no mũtungatĩri nĩ ũrekire wega nĩ kũrehe ũndũ kanitha-inĩ nĩgetha tuge kĩũndũ kĩu gĩkaima ngoro ya mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũndũ thĩinĩ wa matũra maitũ rĩ, ta rĩu tuge macakaya kana ũndũ ũngĩ, rĩngĩ nĩ twĩkoraga thĩinĩ wa matũra mamwe rĩ, gwĩ kũndũ kũrathio nĩ andũ aingĩ, rĩngĩ ũkona kũndũ nĩ kwaihũra ngari nĩ kwĩna andũ aingĩ, na gwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũgakora gũtirĩ na andũ, ona ndũngĩona ona ngari bara gũtirĩ na andũ. Na ndirenda kuga atĩ mũtiĩkaga wega, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ nĩ marutire mbeca, nĩ matũmire mbeca, na nĩ mwekaga wega. No na ningĩ attendance rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njega makĩria ona gũkĩra mbeca, tondũ rĩrĩa wacerera mũndũ, ta rĩu for example, hĩndĩ ndarĩ mũrwaru niĩ, he hĩndĩ ndakomire thibitarĩ, na he mũtumia wandungatire mũno, akĩndungata na kũndwara thibitarĩ, akĩndungata na kũndoraga, na akĩndungata nginya na kũnyinũkia, tondũ nĩ erutĩire wĩra ũcio wothe. Koguo rĩ, ona tũkĩrutaga mbeca rĩ, rekei tũkoragwo twĩ thĩinĩ wa matũra maitũ, tũkanyitanagĩra ithuothe, tũgatiga kũrora atĩ gũkũ kana gũkũ, kana kaũndũ kerirwo atĩrĩrĩ, na kaũndũ kau niĩ no nyende mũno gathire, atĩ angĩkorwo nĩ ũrutaga cumbĩ rĩ, ũkaheo cumbĩ. Kaũndũ kau niĩ no nyende gathire, tondũ ithuothe tũtiganaine thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you mũno Lucy, mũndũ ũgwĩtwo Priscilla kana wa Lucy. Nĩ twaigua na kĩama kĩrĩa gĩgũka kĩa matũra kĩrĩa gĩgũthurwo, koguo nĩ mũranoti maũndũ marĩa tũkamba kũrora. No njuge na ithuĩ andũ a Ngai no nginya tũthiĩ twĩkĩ twĩ hamwe, ndũngĩtuĩka we ndũrathiĩ. Nĩ nĩ wega kwaria ũhoro wa ma, ona kwĩragwo mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa akaga atĩa, mwaka mũgima nĩ wathira ndũrĩ wathi mahoya ma itũra. Ũkwenda kuga twabanga gwaku to mũtungatĩri ũgoka na niĩ ngoka na ngathĩ ya kĩ ya mũtungatĩri. Gũngĩtuĩka mwaka mũgima kũrutĩtwo ciringi 100 no kuma Januari nginya December ndũrĩ wona Ngai waku, no njiguo no ndigwo kaĩ Ngai waku karĩ ũrĩkũ. Koguo na ithuĩ wa Maganjo na nĩ tũkoka ho haha tũmwĩre mũtigwo tũthiĩ twĩkĩ twĩngwata, tondũ nĩ kũrĩ na andũ mehithagĩra. We nĩ arenda gũtungatwo no we ndendaga gwĩka atĩa. Ongorwo nĩ ũrenda andũ moke ngwatanĩro gwaku, ithuĩ nawe twĩthiĩ ngwatanĩro. Koguo nĩ tũgũthondeka no nani ndauga na ithuĩ tũgũthiĩ twĩ Twĩ ngwata na nĩ tũkũiga records njega mũno nĩgetha mũndũ ndakanecokie auge niĩ ndiatungatirwo na nĩ ndungataga, niĩ ndiareheirwo mahoya na nĩ thiaga mahoya. Kanitha ũkinyĩte hau no nginya tũikare twĩ ngwatanĩro. Amen. Lucy na Karuoya no anga andũ a Ngai mwĩna ihenya, ithuĩ ndũ tũtiwĩkaga once in a year, koguo kirĩrĩriai tũthondeke maũndũ maya na nĩgetha rĩu kũrerwo nĩ anake ongea ifanye nini, ongea ikutoke tondũ nĩ mwaka it's a year to move, nĩ mwaka wa gũthiĩ mbere. Lucy. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Lucy Wachege na ndĩ wa itũũra rĩa Ngariri. Niĩ maũndũ marĩa ngwenda kuga ngwĩciria no maũndũ manini, na ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ ũhoro wa kũmũcokeria ngatho. Nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno, na wĩra ũcio mũrutĩte hau ithuĩ no ũkorwo amwe aitũ tũtingĩũhota. Tũkwenda kũmwĩra nĩ mwĩkĩte wega, congratulations, na Ngai amũrathime. Na rĩu ũndũ wa mbere rĩ, nĩ tũ ngĩciria rĩu niĩ na ũrĩa ndorete na ngona kũringana na mahinda marĩa ngoretwo gũkũ rĩ, hĩndĩ ya gũthurana kana hĩndĩ ya kinya ya itĩ cia kanitha rĩ, ndĩreciria ta tũbatiĩ gũkorwo tũkĩigananio. Ũgakora ta rĩu tuge itũra ritũ nĩ rĩa Ngariri kana rĩa matũra na matũra mana. Niĩ ndĩreciria ta itĩ iria main cia kanitha cibatiĩ gũkorwo o itũra rĩna mũndũ wao, okorwo nĩ secretary aumĩte Ngariri, okorwo nĩ vice chair aumĩte Canaan, okorwo nĩ wa secretary aume Berea, nĩgetha itĩ icio ciothe cikorwo kwĩna mũndũ o itũra arũgamĩrĩire. Thĩinĩ wa kanitha kwĩna o mũndũ itũra, he mũndũ wa itũra rĩna. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa athuri a kanitha still. Ũgakora rĩngĩ okorwo nĩ ta Jerusalem, okorwo nĩ ta athuri a kanitha arĩa me itĩ-inĩ, ũgakora aingĩ nĩ itũra fulani, ngona atarĩ wega. Ngeciria okorwo nĩ ta itũra rĩa Ngariri, okorwo nĩ athuri a kanitha makoragwo me 20 rĩ, atatũ maume Ngariri, atatũ maume Berea, atatũ maume Jeru, ũguo nĩgetha kanitha ĩkorwo ĩ balance na mũndũ wothe aigue aiganĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa videographer. Reke hutie hanini onokorwo Lilian nĩ ekũgwetete. Mũirĩtu ũyũ woyaga rĩ, for example rĩ, ndangĩhota gũtuoya ithuothe. Rĩu wonaga tondũ nĩ tũcerangaga kanitha ingĩ na ũkona ũrĩa moyaga rĩ, ũkoraga ũmwe aroya ũguo, kwĩna angĩ gũkũ ũguo maramũteithia kuoya andũ makĩingĩra. Ta rĩu ũkoraga kwaya ĩraina harĩa, aroya tu rĩu ũrĩa we kũringana na ũhoti wake kana kamera citũ, akoya ũcio tu ũraina. Kwĩna andũ angĩ gũkũ nja marauma, abatiĩ gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ kũrĩa Sunday school ũratwara andũ arĩa marona online makona nĩ tũkoragwo na Sunday school, nĩ tũkoragwo na teens, nĩ tũkoragwo na gũkũ igũrũ andũ makĩingĩra ngĩti, makoragwo makĩingĩra aya nĩ mauma gĩthũngũ. Nyonaga kanitha ingĩ nyingĩ, for example, tuke tũheane for example na ta JCM for example. Ũkoraga nginya gĩthũngũ gĩathira rĩ, kwĩna mũndũ wĩ hau nja ũramũria gĩthũngũ gĩkũhanaga atĩa, mwahunjĩria atĩa, mwaigua atĩa. Arĩa nao maraingĩra gĩkũyũ rĩ, nĩ marorio expectation cianyu rĩ nĩ irĩkũ, mauma gĩkũyũ rĩ mwaigua atĩa, mwahunjĩria atĩa, kanitha ĩhana atĩa. Ũkona nginya andũ makĩingĩra makiuma, kwaya ĩkĩingĩra, no mũirĩtu ũcio woyaga ndangĩhota e wiki. I think we need a package, yani tũkorwo na mũndũ ũkũheo. Ndirauga mũirĩtu ũcio ndakaheo wĩra kana ndangĩhota, no ndĩrauga ĩkorwo ĩ package, ateithio, ũmwe aroya andũ makĩingĩra, ũmwe aroya kwaya ĩkĩingĩra, ũmwe aroya mũtungatĩri, nĩgetha tũtige gũkorwo na tũnuthunuthu tũu tũwochagi. Nyamũ ĩno ũngĩtua kũwatch, ũngiuga atĩ nĩ ũrenda kũmĩona rĩ, ona ndũtindaga ũkĩrora, ũigaga hau ũthikagĩrĩrie, tondũ waigua nĩ mũtungatĩri ũraria rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũkũigua tũngĩona gũkũ, no mũtungatĩri tu e kanuthu ũmuonaga hau. Koguo na ũigaga hau ndũtindaga ũkĩrorera, tondũ nĩ ũramenya okorwo nĩ mũtungatĩri Chris ũraria, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩona, tondũ hau no tu aikarire arorereria hau peke yake, na ĩno nĩ kanuthu mũtungatĩri ona ti mũgima akĩaria. Okorwo nĩ kwaya nĩ Wanduta ũraina, Wanduta akoragwo nginya haha ũguo, e hau tu, ona kwaya ĩno ĩngĩ no mekĩre nguo thaka atĩa tũtimonaga. We don't see Sunday school, tũtirĩ teens, ona andũ arĩa monaga online matiũĩ nĩ tũrĩ Sunday school, ona ciana icio ciothe ciragwetwo magana maigana ũna. Koguo na mũndũ online no akorwo ena ciana ciake rĩngĩ e wĩra, na no ende ciũke Sunday school, no ndoĩ nĩ kũrĩ tondũ ona ndarĩ agĩciona nginya online. Okorwo nĩ gũkũ igũrũ na kanitha ĩno ĩthaka atĩa, ona twekĩra theatre seat, andũ acio monaga gũkũ kũiyũrĩte akarigwo ĩ ndathiĩ ngũikara kũ, tondũ ndarona itĩ ingĩ. You see, icio nĩcio point ciakwa. Thank you. Thank you so much. Ndona nĩ mwakena mũno, nguonaga andũ magĩka ũũ, kana na inyuĩ muonaga ndĩ nuthu. Hĩndĩ ĩyo ndĩna kĩratũ kĩa 5,000 na gĩtiroywo, na ninjĩ nĩ hau. Anyway, Kabaya, can you respond? Again Akristiano mũrĩega. Nyamũ ĩno ya live streaming you just started. We just started na tukĩgũra package yarĩ nini mũno through inyuĩ Akristiano tũkĩetha kĩndũ 700,000. What you only get, tũhote kũgũra nyamũ ĩno ĩmwe na ĩrĩa ĩmwe harĩa. No mũngĩthiĩ mũheane ũguo mwathiĩ mũheanĩte indo cianyu, tũkũgũra kamera makĩria ĩmwe tũhote kuoya kila pahali. The problem is we have only one camera. Package ĩyo ũngĩthiĩ ta kũu wathoma JCC, ũngĩthiĩ kũu kamera cioyaga video, they are more than 10. They are more than 10. Kwa Akristiano tũtikĩhotha mũno makĩria indo icio tũhote kũgũra. Tondũ twagũra nĩtũgwĩkĩra. Initiative ĩyo gũkũ Christian ta gũka gũtiarĩ. Ko twagĩrĩirwo kwamba kwa praise kau kanini twĩ nako. No tũtingĩgĩa kau kanini ũmũthĩ ũyũ na gakorwo gakĩhĩtũka kũrĩa arĩa mathiĩte kũrĩa. What is lacking for us is cost of the finance. Ona one day one time hĩndĩ ũcio mendaga gũcenjia system ĩrĩa ya harĩa. System ĩyo mathiĩte makona yauma ngiri magana maigana? Mũgĩte magana maigana? 400,000 nĩyo mendaga nĩgetha mahote gwĩka. Nyamũ tũkona o harĩa ya kĩndũ 70,000. Tũkĩmenya tondũ tũthondeke indo twĩ nacio tũrathiĩ slowly by slowly. Ndamwĩra kanitha ĩno ĩna mĩaka 9 mĩega gũkũra. Kana ka mĩaka 9 ngũ ciake PP1 PP2. No tũgũkinya hau. That's our prayer. Thank you so much. Lucy Cristiano. Kidogo Karuya Kaindre Lucy gĩthurano kĩ ngwenda kwaria ũhoro wa thutha wa kĩrĩa no reke ngwete tũtanariganĩrwo. Kanitha ĩkoragwo na kĩama gĩa PCC na nĩkĩo gĩkĩ. Ithe mũtiona athuri aya. No nĩ ĩkoragwo na kĩama kĩngĩ gĩtagwo kĩa executive na kũndũ guothe nĩguo gũkoragwo. Chairman, secretary na treasurer. Ithe mũtiũĩ ũhoro ũcio. No watho ndwĩtĩkĩrĩtie atĩ tũthurane na matũra. Watho wĩtĩkĩrĩtie mũtungatĩri athiĩ kũrĩ Akristiano mamũhe secretary na mamũhe treasurer. Mũtungatĩri nake akaheo hinya appoint church warden na vicars warden. Koguo aya angĩ no tũthure na nĩkĩo tũmũthuragĩra mũthuri wa itũra nĩgetha akoka ta rĩu matheho nĩgetha arehe interest cia Galili akamũrũgamĩrĩra na nĩgetha ĩkorwo he handũ hatarathiĩ wega mũrĩraga Martha e mũthuri wa itũra rĩanyu agoka akarehe. Koguo hau Lucy, that's how it is done. Tokorwo rĩu future nĩguo gũthiĩ gũgĩcenjagia. Nyongerere kaũndũ kabaya atanagweta. Kanyamũ gaka gacicio gaka ka kamera ĩno getagwo lens. Lens. Na lens ĩno nĩyo ĩtũmaga tuoe nuthu. Nĩ harĩ lens ĩngĩ yoyaga mũndũ e mũgima. No nĩ ũndũ wa mbeca tũtiahotire kũgũra. Koguo mũndũ angĩhutia tũrathime. Na indo ici ci igoro, ci igoro. Lens ĩyo nĩ ngiri ta 60 kau tũrenda gakoya mũtungatĩri kuma kĩratũ nginya mũtwe. Around 60,000. No rĩu twarora hai itĩ ciĩ Mombatha. Tũkwamba kuoya itĩ kana tũkwamba kũgũra lens? Sound system ĩyo kabaya aramwĩra ũngĩthiĩ kanitha iria cira invest na sound system, ũngĩthiĩ kanitha wa Sitam haha Kiambu Road, sound yao nĩ ya 7 million yokire na meri. Mũndũ akũraga o kahora o kahora. Tokorwo no tũgakinya hau na Ngai no egũtũteithia. Na so far so good Lucy, Ngai atũrathima nĩ tũgũthondeka maũndũ mau mothe. Karuya. Ũrĩega Kristiano. Wa mbere nĩ gũcokeria kĩama gĩa kanitha ngatho nĩ ũndũ wa achievement icio mekĩte na matanya marĩa matiga. Nĩ mũtungatĩri nĩ request ĩmwe kũrĩ Akristiano ona kũrĩ arĩa kĩama gĩa kanitha megũcoka, andũ arĩa matikahũrwo maheo, okorwo nĩ mũndũ ũgũcagũrwo we nĩ auma, magĩe na njĩra njega na nĩgetha kanitha witũ move. Ũngĩ ndagoke abangĩte gwĩka ũũ nake ũyũ arabangĩte ũũ, hagĩe na ga transaction kega na nĩgetha kanitha witũ ũkũre. Thank you so much. Mũndũ auma gĩtĩ ndagakĩhũrwo, ĩtiguo? Na tondũ andũ nĩ mariganagĩrwo, mũririkane andũ arĩa maheagwo mĩgate nĩ Jesũ. No maugire nĩ ũhoro atwarwo kĩ mũtharaba-inĩ. Tũraugire atĩrĩ na no ngwenda na nĩ ngũcokia ngatho mũno tondũ tũraria wega. Gĩtĩo, pira ĩmwe ya kanitha wa Anglican nĩ gĩtĩo. No twagĩrĩire ithuĩ tũmũhe gĩtĩo na inyuĩ mũtũhe gĩtĩo. Finally, he mũndũ ũngĩ ndikwendaga tũhingĩrĩrie harĩa thutha nĩ Bethi. Bethi Lucy Nyaga tũhingĩre hau nĩgetha tũthomerwo mathabu. He mũndũ ũngĩ twahingĩrĩria? Aya, reke tũmatare nĩgetha tũtikongerere. Bethi, Nyaga, Wangũgĩ, Kĩongo, Aida, Kĩongo. Tũgũthiĩ ũguo nĩgetha tũrĩkie hau. Nĩndamũgeithia kanitha. God is good. All the time. Mwena wakwa ndũrĩ mwena ũrĩa wakwa mũtungatĩri nĩwe njerekeirie mũno. Anĩrĩra. Nĩ kameme kau kena thĩna kana nĩ kĩo irimũ? Nĩ tũkoretwo twĩ naye mũno ũkĩnjĩra join kanitha ũyũ. Ona Kabaya na Lucy na Wamathu. Rĩrĩa tuokire ndakwĩte gũgũcet mũthenya wakwa oka na nĩokire. Na twamũkĩra ngurubu ĩngĩ. Niĩ tondũ expectations rĩ, ndoĩ ngũka hĩmbĩrio nĩ arata akwa, athuri a kanitha, nĩguo ndoigĩte, nĩguo nderĩte nginya my sisters. Arata angĩ akwa mandehete gũkũ, gũtiahanĩkire ũguo. Rĩrĩa umĩte kanitha ũngĩ ũgoka gũkũ rĩ, mũndũ nĩaiguaga wega akũnguĩka. Kana atĩa Kabaya? Na ũmwe wa kũndindĩka, ũgĩtindĩkaga mũthuri wakwa. Mũtumia waku o taguo, andũ othe haha aya athuri a kanitha. Nĩ ndaiguire ngoro yakwa ta inama, no ndirĩ na ũru. Ndwahĩmbĩririo? Aca, ndiahĩmbĩirio. Nginya we. Aya, thank you. Lucy, rũgama itha wa Ngũgĩ. Itha wa Ngũgĩ rũgama. Kwaya karibuni wageni. Ndigaga maũndũ ngoro, ndikarware. Karibuni wageni kwaya. Thiĩ hau mwamũkĩre wa Ngũgĩ yani. Mũicũri, ndwĩre mũthuri ũcio karibu. Yo maana tunasema karibuni, yo maana tunasema karibu. Ni twawapenda wageni, yo twawapenda, twawapenda Thank you, wageni thank you, wetu, thank you. twawapenda. Ah, thank you, thank you, thank you. Rĩu tũkwenda gwĩtĩkia ithe na nyina wa Ngũgĩ nĩ maigua nĩ mahĩmbĩrio. Ĩtiguo? Kai tũmahũrĩre rũhĩ. Good. Dr. Nyaga. Murega kanitha. Hallelujah. Amen. Mbĩtagwo David Nyaga. Mine tia mbali na Kithwairi kana Gĩthũngũ, Kĩembu nĩ kĩritũ. Mine nĩ kwĩ mũtungatĩri. Two things. Kanitha-rĩ ũyũ tũkoragwo na different groups, kwa kwĩna shifts, kwa kwĩna mavoya maru monthe, lakini tũtikoragwo na Bible study. So I think as we go to the new year no ĩbanganie tũkorwo na Bible study. Ũhoro wa kaĩrĩ. Ũhoro wa? The second thing. Oh. Kiembu nĩ kĩũmũ. So the second thing, as we Anglican, we are church of traditions. Our praise and worship nĩ matuithagia tũrwĩmbo twega. But as Anglican, we are known with hymns. Because I normally see, anytime we are having the Kama fellowship, we normally sing hymns for close to 2 to 3 hours, from 6 to 8:30, 7:30 thereabouts, non-stop. Athuri makenda tũrĩmũtuwega biũ. I know even our chair development, it have country music. Hymns, they are close to country music. You see, like me and our chairman, wanga mnatutupa nje sana. So I think plus our choir, as you move forward, we try to get some more hymn into our service. Lastly, when it comes to leadership, I'm thinking we had some meetings some days back hapa chini, and we had the challenge of leadership, where the leadership of this church and also the English church, we used to have some challenge. So I'm thinking, as we elect the leaders for department, the Kama, the Mothers Union, the choir, and everyone, we try to involve the two churches, especially the department, the Kama, Mothers Union. We get some from here and also some from the English service. The lastly, regarding the Sunday school, we have a very good infrastructure there. I'm a teacher there. I don't know, maybe where they can get kind of a Sunday school coordinator. Someone can be coordinating the Sunday school the entirety. If we have the teachers, yes, I'm one of them. But if someone can coordinate the Sunday school, someone will be knowing who you, an any class, who you, maybe a priest, that kind of a thing, eh? I don't know. God bless you. Thank you, Dr. Nyaga. Teacher Beth. So kanitha. Amen. Ndĩ mũhonoku hwainĩ mĩaraho ya ũmũthĩ Jesũ nĩ mwathani. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere guoya guoko ndiũĩ kana nĩ pira ĩno ĩtaranyonithania. Ngwĩhoyaga tu okorwo nĩ ta rĩu ũguo nĩ ngũthomete service ya gĩthũngũ na ndinaigua andũ merutũrũra wega kũringana na ũrĩa tũngĩenda mogarũrũku. Ngahoya kana no twĩtĩkagĩrio hĩndĩ ĩngĩ tũkandĩkaga maũndũ tondũ no korwo no ndũgame njuge ũndũ rĩngĩ hĩnge mũndũ no nyandĩkĩte ngona hagĩrĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa pillars. Tũkĩambĩrĩria ũhoro wa pillars rĩngĩ tũcirehaga rĩngĩ mweri wa gatatũ, no ndarora kandi yakwa ngakora yambĩtie January, rĩngĩ ngakorwo nĩ ndahinyĩrĩrĩka gũkorwo ngĩruta kũringana na kuma mweri wa gatatũ, ndakora December ngakorwo ndĩna gap ingĩ gũkũ. Ngwĩhoyaga korwo no kũhoteteke tũkĩ launch pillars rĩngĩ tũkalaunchaga December nĩgetha tũkaciambĩrĩria wega January, kana gũkorwo kandi itũ ĩrĩa ambagia mweri wa ĩtatũ ĩkarĩkia mweri wa ĩtatũ nĩgetha tũkahota kũruta. Ningĩ ũndũ wa ũcio wa pillars no ndĩhoe ta rĩu kanitha ĩrĩa ndathomaga nĩ gũkoragwo na motivations. Ta rĩu tũkĩambĩrĩria pillars rĩngĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ no tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa mũico tũgakorwo tũrĩ anini. Ngoria kana no ĩgayanio ũndũ ĩrĩ andũ marĩ motivatagwo either kũringana na rĩngĩ tũgacemania gakurubu kau ka pira mweri wa ta wetandatũ na wa mũico nĩgetha tũkaheana hinya gũkorwo tũkĩrĩkia pira citũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai amũrathime. Amen. Mau nĩ God is good. meciria. God is good. All the time. And all the time. God is good. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Bidan Kimani. And this is just on a lighter note. Mike. This is just on a lighter note. Tondũ ngurubu ĩno committee members aya me haha mbere itũ nĩ marutĩte wĩra mwega ĩ. Just a suggestion. Andũ aya nĩ mekwenda at least matwarwo retreat. And it will be very important. Na niĩ nĩ ndaoba kũmahe 10,000 for the retreat. And thank you very much because of the hard work you have done for this church and where we've come from. Thank you very much. Thank you, Peter. The only person in the church. Auga andũ aya nĩ mekwenda gũtwarwo kĩ? Aya angĩ no thengio, mũtungatĩri rathimwo, timu ĩno rathimwo, ĩĩ nĩ mwĩkĩte wega, nginya Karuoya arauga no twĩkĩte kĩ? Thank you, Peter. We appreciate so much. We will be meeting after this na nĩgetha tũkĩgĩe na mũbango mwega, no nĩ tũkũgeria Peter, nĩ ngũkwĩrĩra nĩ tũkũgeria na nĩgetha athuri aya maheo retreat. Bidan. Oh, Bidan. Yes, Bidan. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Na njĩtagwo Aida wa Ng'ang'a na ndĩ mũhonoku. Na nĩ makwa nĩ kwamba kũ appreciate timu ĩno nĩ ĩrutĩte wĩra mwega na wĩra mũingĩ. Nĩ ndagĩire na kanya ga gũthiĩ na pastoral team once time and I can tell you it's not easy. Gũthiĩ makĩria ya mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ ĩna ĩtano kũu nĩ marutĩte wĩra mwega mũno na nĩ nyendete ũhoro wa kũheana mũno na angĩkorwo he kĩndũ gĩakaga ngoro yakwa rĩrĩa ndokire kanitha ĩno nĩ heart of mercy na wĩrutĩri wa kanitha inyuothe. Ngai eke wega na amũrathime. Now my other concern is about maũndũ marĩa makoretwo makĩ happen in the church hĩndĩ ya announcement. I understand nĩ tũkoragwo na limited time na rĩngĩ announcement igacotenwo mũno, koguo ũgakora atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ andũ matinanyita kana ona matinamenya. So I would suggest kĩama kĩrĩa gĩkũingĩra thikũ ici andũ mathiaga nĩ kĩrĩa marĩ online, no tũkagĩa na ka pamphlet, all the notices cigakorwo ciandĩkĩtwo hau, igacoka igatũmwo in the church platform. So even throughout the week mũndũ wothe nĩ araikara akĩririkanagia kĩ, tondũ rĩngĩ ona maũndũ marĩa Ann ekũ announce rĩngĩ ũkiuma haha nĩ ũriganĩirwo, No after the service, ka pamphlet kau kangĩtũmwo in the group, mũndũ wothe nĩ egũkorwo onete, ona ũrĩa ũtanoka kanitha nĩ ekũmenya maũndũ marĩa manĩrĩirwo. The other concern is about the Sunday school, nĩ yagwetwo mũno na nĩ mũkoretwo mũgĩtũrutĩra ciana citũ wega mũno. No niĩ rĩrĩa ndokire kanitha ndokire tondũ kĩongo nĩ aiguaga arĩ very lonely, koguo ngiuma cathedral ngĩũka ngĩmũjoin. But again, nĩ ũndũ wa Sunday school kwaga service complete during second service, ngĩkora ningĩ nĩ twa separate. So I became a first service by default. Ti atĩ nĩ thũire first service, no the truth ĩrwo nĩ ĩkoragwo ĩrĩ a bit cold tondũ nĩ Gen Zs. Me, I love jumping, dancing. Rĩmwe ndũraga ngekora ndĩrĩ o wiki nĩ ndĩra dance. So ngaigua I miss this service so much. So my request is not to get a very comprehensive Sunday school service ya this service nĩgetha kĩongo atige kũigua heho mũno. Thank you. Thengiũ mũno Aida, mũndũ wothe nĩ aranyita kĩũria gĩake tondũ no ciũria icio tũgũcokia very briefly and then we proceed to the statement of the accounts. Finally, kĩongo, he mũndũ ũngĩ woete? Ann, is it Ann or Marianne? Tũrĩ kĩhinga na kĩongo. Tuko sawa? Good. Good afternoon. Mike, Mike, Mike. Okay, I will speak in English because that is what I understand. When I came to this church, I came from the cathedral. I was born and brought up in the Anglican Church. But when I came here, I found something a little bit, well, it's an Anglican church, but something is missing, something that I'm so used to. During the order of the services, even that is what my whole life is about. But when I came here, when the, let's say the prayers, people don't respond. You find that the priest is the only one who is reading, the response is zero. So I wonder, what really happens? Is it okay, or I should just move on? Thank you, Daktari. Auga atiriri ndimutaririe tondu githungu ni kiritu. We ni Mũanglikana na kuria athomaga onaga mutungatiri auga mwathani aroikara na inyuĩ, andu magĩrĩirwo gũcokia aroikara na ngoro, no kanitha ĩno nĩ mũkiraga, nĩ mũgũcenjia kana mũtigũcenjia? Na ithe nyamũ icio citiĩkĩragwo haha. Let us kindly be responding tondu nikio twina screen nigetha tugatwarana hamwe. We will work on it and it's a good something good to note. Na ithuĩ kwanja twĩ harĩa to twĩ kũnene na inyuĩ tũiguaga mũkirĩte mũkirĩte rĩu nginya tondu no nginya wĩ mũtungatĩri ũgagĩkorwo wĩ sharp. Rĩu njĩra rĩri ndakorwo na mic na evangelist nigetha ona mwaga gũcokia niĩ nĩngũigua nĩ gwĩka atĩa, but going forward rekei tũcokanagĩrie na nigetha gũkagĩa na flow njega ya ibada. Finally, kĩongo nyaga tũtinariganĩrwo na Aida na Beth tinariganĩrwo. Kanitha mwathani agocwo. Amen. First and foremost nĩngwenda ku appreciate kĩama gĩa kanitha for a job well done. Wa kerĩ, ũhoro ũcio wario nĩ wa Ngugi, mũtikawone ta wĩ mũnini mũno because wa Ngugi literally niĩ nĩahũrĩire thimũ akiuga oimĩte kũndũ ta cathedral ndanaigua iganĩire ũrĩa amũkĩirwo, no nĩ thengiũ tondũ mũtungatĩri nĩ athondeka hau, and going forward we do that too andũ arĩa othe tũramũkĩra. Njĩtĩkĩriei now I put my observation, ti nyingĩ nĩ igĩrĩ tu, na ngwenda kwaria ũhoro wa altar kĩgongona. We people who have come from the high church, mũtungatĩri nĩ ũrĩa tũrugithia ũhoro wa high church, kĩgongona is not meant for everybody. Sometimes ithuĩ tumĩte high church ũhoro ũcio nĩ ũtũtukanagĩra mũno because no wone sometimes mũhothi nĩ watigwo harĩa and everybody will rush to pick that mũhothi. Mũhothi nĩ tũkwenda tũrutwo nĩ mũtungatĩri, no wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ whether mũtungatĩri is there or not. It's very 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 important. Na he ndĩmwe ndaiguire ndukanĩirwo mũno nginya ngĩra people's warden ngĩmwĩra I'm not comfortable with everybody akĩingĩra kĩgongona-inĩ tondũ nĩguo kĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩo. Today if you look at the cathedral ĩrĩa ĩrakirwo na mũmĩrore wega mũno, no wĩyũrie nĩkĩ kĩgongona kĩrakirwo ta haha church ward kĩrĩa PCC maikarĩte atĩ gĩthiũrũrũkĩte ũguo. And today follow their service, apart from tiga andũ aya angĩ nginya atungatĩri, unless nĩ ũra conduct, those are the ordinary people who are supposed to go to the altar. So mũtungatĩri, koguo nĩ tũkwenda particularly tũrutwo the high church and what it means na ũhoro wa kĩgongona. Ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũhutia hanini mũno ũhoro wa ithurano. Ithurano nĩ ciagwetwo and Lilian was very very concerned. He rĩmwe twarutrainirwo ũhoro wa ithurano, na sometimes people like taking shortcuts. Niĩ no njuge kĩama gĩkĩ nĩ kĩega mũno, na korwo no kũhoteke ingĩenda gĩikare kĩ intact, ingĩenda gĩikare kĩ intact because they have done a wonderful job. No kũngĩkinya constitution ya kanitha na ya the whole province ndiretĩkire gũtuĩke no nginya tũcenjie, so be it. No twakinya gũthurana, angĩkorwo no nginya gũthuranwo, please, o ũguo Lilian ĩkugĩte, nĩ twambe tũtige gũthurana matũra-inĩ, because twathurana matũra-inĩ tũkũheria tũkũheria tũgũtukĩra mũndũ itũra, mũndũ very responsible ũngĩhota kũhandle responsibility ici cia the whole church. Koguo mũtungatĩri, twagĩrĩirwo twanjĩrĩrie the highest kĩrĩa ranking. Okorwo nĩ church warden, twanjie na church warden when everybody is here. Tuoka okorwo nĩ people's warden, tuthure people's warden, because sometimes tũngĩona wapori nĩ very very vibrant na tũrenda na tũtirenda atuĩke rĩngĩ church warden, tũkwamba kũmũthura matũra-inĩ nĩgetha tũmweherie tũtikanamũthure kĩ. So let's start from the highest. Tuthure church, tuthure okorwo nĩ church warden, tuthure people's warden tondũ nĩ mũndũ very strong, tũke tuthure okorwo nĩ chairman wa development, tuthure secretary, na tũgũcoka rĩu gũthiĩ matũra-inĩ tũthiĩ tũgathure kĩ. Already we have a very strong team ya gũtwara kanitha ũyũ the next level. Wa kerĩ, mũtungatĩri, o tũrau gĩthurano-inĩ, to me, no rĩu ici nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkore, no nĩ ũgũtwĩra the synod dropped the vicar's warden. So this time round ndiũ mũtungatĩri kana nĩ egũthiĩ from that direction ya tũkorwo na vicar's warden, because more so vicar's warden na church warden nĩ makrashaga because their roles are almost the same. Vicar's warden apuraga mwena wa vicar, arenda vicar ikare like a king, si ndio? Nake church warden endaga kanitha indo ciothe cithiĩ gwĩkĩ na andũ marorwo wega. So mũtungatĩri, nĩ ũkwendwo tũrorere hau. Wa mũico na tiguo mũnini, fortunately I'm the last person to talk. Kĩama gĩkĩ o ngĩanjĩrĩria nĩ njugire nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Now I want to give you a score ĩrĩa ngwĩciria kanitha yothe nĩ ĩgwĩtĩkanĩria. Out of 10, I'll give you 9. Thank you, Kyogo, for that. Na I think this discussion was very timely. No rĩu tũkinyie hau. Ithe ti wega? Kenya njĩrĩrie gũcokia tondũ nĩ niĩ warigia na niĩ. Ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ. Na kĩgongona gĩtingĩragwo, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa mũtungatĩri. Na mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo ateithĩrĩrie mũtungatĩri nĩ rĩrinda. No rĩrĩa mũtungatĩri angĩkorwo atarĩ ho, na ithe rĩrinda ndakĩrĩ ho, rĩrinda angĩkorwo atarĩ ho, mũhunjia ũyũ witũ nĩ ahetwo gĩtĩo. Mũkristiano ndangĩigĩrĩra kĩndũ harĩa atĩ to mũtungatĩri ndarĩ ho. Egwetha rĩrinda, ongorwo rĩrinda ndarĩ ho, ethe evangelist. Kũngĩkinya ithuothe tũtirĩ ho, athuri a kanitha nĩkĩo metagwo church elders. No ũmwĩre he kĩndũ ndĩrenda na nĩ ngwenda ũnengererie. Koguo kĩgongona nĩ kĩa mũtungatĩri. Atarĩ ho nĩ kĩaũ? Kĩa rĩrinda. Rĩrinda atarĩ kuo, evangelist eha? Kũngĩgĩkorwo tũtarĩ ho ithuothe, athuri a kanitha nĩ mahetwo gĩtĩo gĩa kũingĩra harĩa, ti maikare na marute igongona, aca, nĩ makuere kĩndũ. No rĩu we wĩ mũkristiano ndũngĩkĩrĩra ha haha. Ona mũhothi wa hotha ndũngĩheo change ha haha. Ĩ gũkũ nĩ kũheanagwo change? He kũndũ ndona andũ marĩte raini ta karigwo andũ aya nĩ maramenya ũrĩa mareka. Mũhothi tũhothe ũcoke ũkĩohoe change. Angĩkorwo nĩ kũrarĩ ũguo, ũhoro ũcio wathirĩra ha? Kĩgongona kĩheo gĩ. Na mũririkane rwĩmbo twambĩrĩirie naruo ũmũthĩ. Kĩgongona gĩkĩ atĩa? Ndatarĩria kĩongo. Ũhoro wa Vicar's Warden nĩ wokire thĩinĩ wa synod. Na andũ aingĩ makĩgĩa with different opinions. No ciugo cia mũbishofu wa diocese ĩno augire atĩrĩrĩ, we nĩwe mũtungatĩri wa parish ĩyo. Ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ũgĩe na Vickers Warden nĩ ndakũrathima. Na koguo noguo nguga itua rĩ moko-inĩ mao ma mũtungatĩri, tondũ amwe nĩ mendaga, amwe matirenda, no kanitha nĩ cirĩ kĩndũ twĩtaga dynamics. Kanitha wa Q River tiguo kanitha ũrĩa wĩ Gĩthũngũri, tiguo kanitha ũrĩa wĩ Kĩmende. Koguo mũtungatĩri akĩrwo ũngĩona nĩ kwagĩrĩire ũgĩe na Vickers Warden, well and good. Ndeciria nĩ ndacokia ciakwa. Ndagĩka ĩmwe Jose, ũhoro wa Sunday school. Sunday school ya Gĩkũyũ, ũhoro ũcio nĩ wecokera mũno na mũndũ ũmwe akorwo coordinator nĩguo Dr. Nyaga ekũrĩtie. God is good all the time. And all the time. God is good. Sunday school nĩ tũkoretwo na tũ challenge na ona ithuĩ nĩ tũtuonete, especially with the second service, service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. You realize that ũrĩa gũkoretwo before nĩ ta andũ othe ciana ciao ciũkaga the first service, but rĩu twĩna aciari aingĩ mũno gũkũ, ta rĩu ngorwo ciana nĩ nyingĩ mũno nja. Kau nĩ kaũndũ tũnũtĩte and we are thinking we have a master plan for the solution. Mostly ũrĩa tũra plan nĩ from this year tũkũgĩa na kĩrathi gĩa teens and pre-teens, kwanja twambe tũma combine tondũ most of the teens nĩa metagwo Gen Zs na nĩ mitĩte a good number of them na makara is concerned matiendaga gũtukana na ciana ici nini. In fact ona VBS irambindire to separate twĩke teens marĩa aingĩ, na ũngĩrora from the records we had a very good turnout. So currently ũrĩa tũra plan this year, teens na pre-teens tũkwamba tũma combine kĩrathi gĩa gũthomithio kabisa, then the other groups nao maingĩre kĩrathi kĩmwe as we progress, ũguo tũrauga no gũkũra. Then kũrĩ ciana ciũkaga kĩroko na iticokaga kũinũka, bado cikaraga gũkũ na majority nĩ ũkũmona gũkũ, so we want to manage them such that hĩndĩ ya service itũ ĩrenderea na ciana icio nĩ contained kana nĩ managed. So we are planning to buy maybe 2 screens tũmekĩre internet njega, nĩ megũkorwo na arimũ a kũmamanage. Rĩu nĩ megũthomete kĩroko, so ũngĩanjia kũmathomithia rĩngĩ no marĩboeka. So we give them something like maybe videos mũno nĩ meka download through arimũ ciĩgiĩ maũndũ ma kanitha na general life, how to manage themselves generally in life. Ĩyo nĩyo solution twĩ nayo, and any other suggestion is highly welcome. Mũndũ ũngĩona kaũndũ kangĩ tũngĩhũthĩra kana njĩra ĩngĩ tũngĩhũthĩra kwa manage, please let us know. We have a very big team. Na harĩ kaũndũ Mr. Nyaga auga ingĩenda kũ respond. Chairman kana chair lady wa Sunday school ũcio nĩ wĩra wake wa gũ coordinate kĩ arimũ na management ya ciana, but maybe challenges irathiĩ igĩũkaga o ũrĩa tũrathiĩ kanitha ĩgĩkũraga, ciana ikĩingĩhaga. So before we had very few kids. Thaa ici ngwĩciria mũtungatĩri ciana ciothe generally we are approaching 500. Na cigucĩrĩirio nĩ VBS ĩrĩa mũno angĩrũgama haha ngamuoya mbeca augia nĩ mũcokerie ngatho tondũ we are able to conduct a VBS every holiday. And it is really materializing. Koguo nĩ kuga kanitha witũ wĩna future nene mũno through your assistance kana your help. Na rĩngĩ tũthiaga mũtungatĩri nginya mbeca citũ igathira. Sunday school spends a lot of money. Ngari na anchors maybe on individual basis tugetha tũbeca tũkongerera bado tũkahota gwĩtwara kĩ the program tũtikagie kũrĩ ũndũ ũrĩgĩa na hitch kana ũndũ ũrĩrũgama. So nĩ tũkorwo na group ya anchors, they are very cooperative. Ũrĩ mũndũ tũheaga mbeca ciake ona 100,000 inyitanĩte na tũkenderea kwendereithia tũkuga Ngai amũrathime na inyuĩ inyuothe na mũtũnyitĩrĩre tondũ no gũkũra tũrakũra. Mũtungatĩri angĩnjĩtĩkĩria tondũ niĩ ndĩ wakwa appointwo, niĩ ndirĩ wa kwerektwo, no hote kwenderea. Kaũndũ kangĩ mũtungatĩri kanini ngĩhutia gatangonie harĩ mũndũ Mr. Jero auga kila department ũngĩoya tũgĩe nayo 5 years plan. Gĩthomo ta thaa ici ingĩtuĩka niĩ na wauga ndũkwenda nyenderei kana Kristiano makwĩre matikwenda nyenderei, mũndũ ũrĩa gwekwa nayo kora kĩ na plan tũrarĩ nayo, kwa mũndũ ũcio nĩekũhota kwendereithia plan ĩyo na angĩenda kũ amend no amend kidogo kidogo, but at least there's a plan. Tũkwĩragwo na the whole world gũtirĩ bũrũri wĩ plan cia long term no China peke yake. Na nĩkĩo ũrona China mathiĩte ũguo. Gũkũ Uhuru auma, Ruto oka akarũgamia indo ciothe iria Uhuru arekaga kanja ingĩ nje. So tũkwenda gũthondeka kanitha witũ ĩkorwo atĩ ona ingĩkorwo itarĩ ho kanitha ũyũ ũtuĩke for example Buthia nĩwe watuĩka patron, ndĩũka atĩ kwanjia entirely from atĩ anjie gũcora master plan ĩngĩ, ũgũkora twĩna mũbango nawe wenderee na rĩngĩ no ũkĩ adjust according to you. Thank you. Thank you so much. Lois, Bible study, 1 minute. And 1 minute, Peter. Mwathani agocwo, Amen. ngwaria ũhoro wa Bible study. Ũhoro ũcio nĩ tũkoretwo naguo na nĩ tũikarĩte twĩcirĩtie na nĩ tũcokanĩrie na andũ erĩ atatũ arĩa mangĩkorwo mũno na bata wa ũhoro ũcio wa Bible study. Tũkona no tũmitage mũthenya wa Thursdays ithaa rĩmwe kuma 5 to 6. No ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩenda gũtuongerera kana ũngĩkorwo kũringana na timetable yaku, availability yaku, nĩ welcomed mũno na Ngai amũrathime. Amen. Asante. Na nĩ ngwenda gũcokia concerning pillar. Nĩ tũkoretwo tũkĩ launch pillar very late in the year. Ta last year anga twa launchire around March, April. Na kandi ya pillar ĩkoragwo na mĩeri 12. Koguo ona twa launch late, na tondũ nĩwe weheana, nĩ twĩheanaga, akorwo weheana ya 500, tũ expectaga atĩ kana nĩ twambĩrĩria April, ona cia January no ũgakaba, nĩ ũkwĩbanga no ũkabe. Koguo rĩmwe ũngĩkorwo ndũnandĩka, ndũneyandĩkĩra kandi, rĩmwe wahota kuona nĩ twandĩkĩte 500 ciaku harĩa ha January, no nĩ twandĩkaga date ĩrĩa warĩha. Rĩngĩ wahota gũikara mĩeri kadhaa, 500 ĩyo wage kũrehe, ũrehe 2,000 cikabe mĩeri ĩngĩ. Kũrĩ arĩa mokaga meyandĩkĩire 500, 500, 500, ithuĩ nĩ gũ-sign na kwandĩka date ĩrĩa warĩha. Koguo no hoe kĩama kĩrĩa gĩgũthurwo by the end of this month makorwo maronchĩte pillar nĩgetha andũ matige kũigua mũrigo ũcio wa kũ backdate mĩeri ta ĩna kana ĩtatũ ũtakũbangĩire na nĩ ũrenda kwĩrutĩra tondũ nĩwe wĩrutĩire. Kĩama kĩrĩa gĩgũthurwo ndamũhoya mwĩtĩkĩre kũ launch pillars by the end of this month. Thank you so much. Na nĩ ndeciria ciũria iria ciothe tuma nacio nĩ twageria kũ respond, na iria tũtana respond mũtungatĩrie gũkũ ona kiumia gĩkĩ gĩothe, na thimũ citũ tũtihoragia, koguo mũndũ no atũrie. Ihinda rĩrĩ tũrie church treasurer oke the next few minutes nĩgetha tũtwarithie ũhoro wa mathabu, na twarĩkia mathabu no kũhinga tũkũhinga. Rekei tũmũ appreciate. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Wanjikũ wa mũthuri ũgwĩtwo Kabaya, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndungataga kanitha ũyũ ndĩ treasurer rĩu for the last 4 months, I mean 4 years, sorry, 4 years. Na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ gĩtĩo kĩu. Mathabu marĩa ngũthiĩ kũmũpresentĩra thaa ici, maũndũ maya mothe nĩgetha makorwo magĩhĩtũkio na magĩkĩka nĩ maũndũ tũkoragwo tũiguithanĩirie ta CEC na nginya athuri a kanitha. Koguo ti maũndũ ona waigua ngiuga atĩ ndatengire kana ndekire, ti niĩ ndĩ wika, nĩ tũrĩ athuri othe a kanitha tũkoragwo twĩtĩkĩranĩirie maũndũ mau. Na nĩ ngwenda kwambĩrĩria na kũmwĩra tũkoragwo na, ngũkorwo na 2 columns. Columns ya mbere nĩ mbeca iria kanitha yonete mwaka ũcio wothe, nĩyo ĩyo njĩtĩte income. Ndarĩkia kũmũhe income ya kĩrĩa tuonete twĩ ta kanitha, nĩ ngũcoka ndĩmwĩre ũrĩa citũmĩkĩte ciothe. Na kĩrĩa ngũ present, mbeca iria kanitha ĩhotete kuona, ngũciringithania na budget. Mũririkanaga mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ ndapresentire budget ĩrĩa tũrabanga kũhũthĩra. Na mũngĩririkana wega ndaugĩte budget ĩyo yothe ĩgakorwo ĩ ya 27 million, nĩcio twaugĩte tũkĩambĩrĩria mwaka. Koguo kĩrĩa gĩothe ngũthoma ngũringithania na budget ĩyo. Item ya mbere ta ĩyo mũronererio harĩa ya income, annual income ya mwaka ũyũ wa 2024. The first item nĩ mũhothi ũrĩa mũhothaga service ĩno ya Gĩkũyũ. Tũkĩambĩrĩria mwaka taugĩte atĩ nĩ mũgũkorwo mũhothete mirioni 2. No tũkĩrĩkia mwaka wa 2024 mũrakoretwo mũhothete mirioni 1 582 na 345. 1.5 million 582,345. Nĩ mwanyita kĩrĩa twaugĩte na kĩrĩa tuonete. Twaugĩte ta PCC atĩ nĩ tũga service ya Gĩthũngũ nĩ ĩgakorwo ĩgĩtũhe mirioni ng'ima. Mwaka ũcio ũgĩthira ĩrakoretwo ĩtũhete 394 na 735. Mĩhothi other offerings Nĩ mĩhothi ĩrĩa ĩheanagwo rĩrĩa kwĩna mohiki, kwĩna mathiko, kwĩna gĩthomo gĩa gatagatĩ gĩa kiumia. Tũgĩte nĩ ĩgakorwo ĩgĩtũhe 500,000. Ĩrahotire gũkorwo ĩtũhete 170 na 850. Pay bill mũhothi ũrĩa ũratũmagwo ũcio wambĩtie kuma January nginya October. Kumanagia na hau hangĩ October nĩ twagĩire ũndũ tũhotaga kũgayania mbeca icio kũringana na ũrĩa mũraheana. Mbere ĩyo tũtiamenyaga nĩ offering ka nĩ mũhothi ka nĩ tithe. Koguo nginya October pay bill nĩ mwakoretwo mũtũmĩtwo, tũgĩte mwaka ĩgakorwo ĩtũmĩtwo 2.5. No ĩrakoretwo ĩtũmĩtwo ĩgakĩra, ĩrarĩ na ngiri milioni igĩrĩ na magana matano ma 16,326. Nĩ twaugĩte tithe mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo kanitha yohotete kuona tithe ya milioni 5. Tũrahotire gũkorwo yonete by end of the year milioni 4 57,153. Thanksgiving icio cia weekly na iria ingĩ mũrehaga rĩmwe mwĩ ta families tũgĩte nĩ igũtũhe milioni 3, yahotire gũtũhe milioni igĩrĩ magana matatũ ma 47 and 310. Pillar initiative tũgĩte nĩ ĩkũheana 1 million, ĩrakorirwo yahotirwo gũtũhe 447,300. Harambee ĩrĩa ya matũũra tũgĩte mwaka ũcio nĩ ĩgũtũhe milioni 6, yahotire gũtũhe milioni 4 ngiri 20 na magana mana ma 50. Nĩ tũgĩte nĩ tũkũgĩa na church funds drive na mbeca icio cia cell group funds drive na main church harambee ciothe nĩcio mbeca iria tũkoragwo tũtanyĩte cia gwĩka development. Nĩ tugĩte nĩ tũgwĩka ya milioni 4. No the fact that nĩ kwagĩire na activities nyingĩ mĩeri yothe tũkĩamĩagĩra handũ, koguo tũtiagĩire na any income ya main church harambee. Family Thanksgiving Sunday ĩrĩa twagĩire mweri 8 December tũgĩte nĩ ĩgatũhe 750. Yahotire gũtũhe 700 ma 17,300. Registration of members tũgĩte 50,000 tũtiahotire gũkorwo tũkĩona. Certificates cia kĩbatithio na confirmation twamĩtanyĩire 50,000 ĩratũheire 9,200. Churching gũcũkũrĩrwo tũgĩte 70,000 gwatũheire 29 na magana manana ma 70. Donations mũndũ ũngĩenda kũheana ũteithio kĩuge kanitha nĩ ngũsupport na 200,000 nĩcio tũkapchaga, no tũtinakorwo na kĩndũ mwaka ũcio. Children's department Sunday school maheo mũthenya wao nĩ marogotaga mbeca, na ithuĩ twĩ ta parish nĩ tũkoragwo tũkĩmera masapoti kanitha na kuota. Nĩ twamerĩte nĩ magatũhe 100,000 tondũ nĩ mwaigua nĩ mauga nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ matiahotire gũtũhe kĩndũ. Kayo nao nĩ twamerĩte nĩ megũtũhe 100,000, nĩ maratwĩrire gũgĩkinya Monday nĩ megũkorwo matwandĩkĩire ceki ya kĩrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩhe kanitha. Mothers Union nĩ marogota mbeca ciao, nĩ twamatuĩrĩire nĩ magatũhe 150,000 kũringana na kĩrĩa monire nĩ matũheire 106,000 hau. Nayo kama nĩ twamatuĩrĩire 150,000 kũringana na estimate budget mahotire gũtũhe 92 na igana rĩa 60. Kwaya Sunday nĩ makorirwo twamatuĩrĩire 50,000 nĩ matũkĩrĩirie na magĩtũhe 60,000 kũringana na kĩrĩa moire tondũ makoragwo matuĩrĩirwo 20% of what they get. Na DMA Sunday twarĩ tũhean twabudgeteire 80,000 yatũheire 20,000. Gũkomborithia hama citũ na itĩ nĩ tũkoragwo tugĩte 50,000 nĩcio tũkona, twahotire kuona o 4,000. Extra mile mwaka ũcio gũtirarĩ. Heart of Mercy nĩ estimatĩte nĩ makona 200,000, mahotire kuona 162,805. Redemption of firstborns o maũndũ rĩngĩ kũingĩha tũtiahotire kũmĩhe mũthenya. Music ministry nĩ twatũmĩrire 150,000, nĩ twahetwo 150,000 rĩa kũgũra instruments nĩ Mr Jaga, no cio icio na nĩ mũĩ nĩ ciacokire gũtũmĩka, nĩ ngũmwĩra ũrĩa ciatũmĩkire gwĩka. Seed planting and career Sunday ĩrĩa yũkaga mweri wa 2 nĩ yahotire gũtũhe 900, 409 305. Theatre seats, theatre seats tũtiamĩkĩrĩte budget-inĩ, no need nĩ gũkorwo andũ nĩ maingĩhire, andũ makaga itĩ, ĩgĩkĩrwo ĩtarĩ ho kĩambĩrĩria kĩa mwaka, na andũ magĩtwo na magĩ pledge milioni 3, no andũ arĩa marahotete kũrĩha pledges ciao mwaka ũtanathira tũrakoretwo tuoete milioni 1 211,500. Land sale nĩ mwahe ũhoro wa mũgũnda ũcio twahetwo nĩ Nyakinyua Women Group na ũrakorwo wacokio mwaka ũyũ ona nĩ after August, na mũgũnda ũcio nĩ wendirio mirioni 12. Koguo income ya kanitha ya mwaka ũcio wa 2024 nĩ mirioni 30 908,609. Icio nĩcio mbeca iria iraingĩrire accounts cia kanitha, mirioni 30 908,609. Ngwĩciria ona mũkiumaga no ũndũ ũngĩ mwagĩte kũnyita nĩ mwanyita kanitha nĩ ĩronire mirioni 30, irarĩ hakuhĩ gũkinya mirioni 31. Mbeca icio twaciona rĩ, mũndũ acoka akoria marekire atĩa na mbeca icio, irathire kũ? Reke ndĩmũtarĩrie ũrĩa mbeca icio ciothe irekire. Ũndũ wa mbere nĩ tũrĩhaga quota. Compare it against the estimated expenditure ya 2024 Trevor, iyo tũgĩte kũrĩha quota, na quota icio tũrĩhaga ona ti ithuĩ tũtuagĩrwo, tũrehagĩrwo kuma diocese. Quota ya diocese, deanery, archdeaconry, ya education, disabled, prison, tũgĩte nĩ tũgũtũmĩra 1.2, tũrakĩria tũratũmĩra mirioni ĩmwe ngiri magana merĩ ma 56. Staff emoluments nĩ mĩcara ya mũtungatĩri, vanja, evangelist, tũgacoka tũkamarĩhĩra NSSF, NHIF, tũgĩte nĩ gũtũmĩra 1.8, ĩratũmĩrire mirioni ĩmwe ngiri magana kenda ma 70 na magana mũgwanja. Extra travel nĩ transport ya rĩrĩa mũtungatĩri athiĩ mathiko na Ikuru mena evangelist na acio andũ arĩa othe mathiĩ, nĩ tũgĩte nĩ tũgatũmĩra ngiri magana matatũ, tũratũmĩrire ngiri igana rĩa 40 na 740, 140 740. Thimũ, wifi na postage twamĩhete gũtũmĩra ngiri igana, tũratũmĩrire ngiri 48. Electricity and lighting, thitima tũgĩte nĩ tũkũrĩha thitima mwaka ũyũ wothe tũtũmĩre ngiri magana merĩ ma 50. Nĩ ĩrakĩrire o ta ũrĩa mũramenyire nginya mĩciĩ thitima nĩ ĩrakaga bills ci igũrũ, tũratũmĩra ngiri magana merĩ ma 85. Maĩ tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri magana merĩ, twatũmĩrire ngiri igana rĩa 48,906. Vestments and laundry, kũhũrithia nguo itambaya, nguo cia mũtungatĩri na iria ingĩ ciothe ciĩkĩragwo nĩ pastoral team na kwaya, nĩ twaugĩte nĩ tũgũtũmĩra ngiri magana merĩ ma 50, tũgĩtũmĩra 87,560. Mission and evangelism twamĩhete 1.5, tũratũmĩrire ngiri magana kenda ma 14 na magana matano. Nĩ njũĩ no mwĩyũrie mission and evangelism nĩ ndũ. Ta rĩu rĩrĩa twarĩ na encounter haha ya thikũ ithatũ, nĩ tũkomboraga speaker, nĩ gũkaga andũ marauma na nja. Rĩrĩa tũkoragwo na shift, nĩ gũkaga airĩtu gũkũ na magoka na indo ciao. Rĩrĩa kũrarĩ na kĩrigiti crusade, nĩ twagĩrĩirwo maũndũ mamwe ona ti ithuĩ twamuaga, nĩ tondũ twĩ rungu rwa diocese. Koguo maũndũ mau mothe nĩmo mau motungata, nginya motungata marĩa mamwe mamũkinyĩire, mamwe nĩ makostaga. So we spent, nĩcio ndauga twaspendire ngiri magana kenda ma 14 na magana matano. Church instruments, mbeca icio cia njaga nĩcio ciatũmĩrirwo ngiri igana rĩa 50, no nĩ twaugĩte no tũtũmĩre ngiri magana matatũ korwo twĩna mbia, no tũkĩhota gũtũmĩra o icio twahetwo. Uniform ya vanja wa tatu nĩ twagĩrĩire kũmũgũrĩra uniform na casuals ya ngiri 70, matinakorwo mauga mena bata, koguo tũtiatũmĩrire. Wine and gĩathĩ, gĩathĩ twaugĩte nĩ tũgũtũmĩra kĩa ngiri igana, twatũmĩrire gĩa 75,200. Training icio mwaigua ithiagwo nĩ evangelist, lay leaders, athuri a kanitha, tũgĩte nĩ tũgũtũmĩra ngiri magana matano, twatũmĩrire 184,000. Welfare and donations, kanitha ũyũ nĩ tũigua rĩmwe tokwenda tũkwenda kũ receive. Koguo rĩrĩa aciriki aitũ mũndũ angĩ lose mwana kana mũciari, twĩ ta kanitha nĩ tũthiaga mũciĩ ũcio na nĩ tũheanaga ngiri ikũmi. Ithuĩ ona tũtihithaga, nĩ tũmwĩraga ũrĩa twĩkaga, tũheanaga o mũciĩ ũcio ngiri ikũmi. Koguo tũrakorirwo tũtũmĩrĩte mbeca cigana mwaka ũcio? Tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri magana matano, twatũmĩrire ngiri magana merĩ ma 37,200. Hospitality nĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩagwo kĩnyuagwo rĩrĩa twĩna mĩcemanio, rĩrĩa twĩna conferences, maũndũ mau mothe, na nginya hĩndĩ twathiĩte dina ya gũcokanĩrĩria mbeca cia itĩ, nĩ tũgĩte tũgatũmĩra mirioni ĩmwe mwaka ũcio, tũratũmĩrire ngiri magana matandatũ ma 26,240. Sanitation nĩ ũtheru wa cioro, na nĩ twaugĩte ngiri igana ũrakĩra tondũ onacio cioro nĩ ciongererekeire, tũratũmĩra 101,000. Printing and stationery tũgĩte ngiri magana merĩ, Tũratũmĩra 71 200. Casual laborers tũgĩte ngiri magana matatũ, tũratũmĩra 185 600. Bank charges, kũ print statement, seki andũ arĩa twarĩha maũndũ mau mothe tũgĩte nĩ tũkatũmĩra ngiri 50, tũratũmĩrire 21 234. Church insurance nĩ tugaga nĩ tũkũ insure kanitha ũyũ, maũndũ magoka magatũkĩra magatũrema, koguo tũtiatũmĩrire, tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri magana merĩ ma 50, tũtiahotire nĩ kũhinyĩrĩrĩka rĩmwe financially. Development projects nĩ tũgĩte kanitha ũyũ maũndũ marĩa mothe megũkũ develop tũgũtũmĩra 12 million, no nĩ gũkorwo nĩ twamicire target ĩyo ya nginya main church harambee na maũndũ mangĩ, twaugĩte mirioni ithathatũ tũkĩona inya, koguo nĩ tũrathire twahotire gũtũmĩra 6 million 983 115. Repair and maintenance ya generator, speaker ihĩte, tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri igana rĩa 50, tũratũmĩrire 95,250. Keyboard and studio nĩ maũndũ maya mothe mũrona matũmĩkaga gũkũ ma kũmemerekia na mangĩ nginya ma anake aya, ngiri magana mana nĩmo tũgĩte tũgũtũmĩra, tũratũmĩrire 132,000. Gũkombora hama na rĩrĩa twĩna ageni aingĩ tũtingĩhota gũtũmĩra indo citũ, nĩ tũkomboraga kuma na nja ta Family Thanksgiving Sunday tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri igana, twatũmĩrire 33,500. Security services nĩ ũgitĩri wa kanitha 300,000, tũgĩtũmĩra 318,500. Church decoration mahũa maya tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri magana merĩ, twatũmĩrire 75,200. Creditors he hĩndĩ twarĩ na mathirĩ no nĩ macokire tũkĩoherwo, nĩ tũgĩte tũgũtũmĩra ngiri magana matano, koguo tũtiatũmĩrire tondũ nĩ tuoheirwo. Extra mile gũtiarĩ. Heart of Mercy ngiri igana rĩa 50 nĩcio tũgĩte tũgũtũmĩra, tũgĩtũmĩra 162,805. Na ũngĩcirora mwena ũrĩa noguo ciokĩte, kĩrĩa gĩothe mwaheana gĩa mũthenya wa Heart of Mercy kĩingĩraga kiumĩte. Loan repayment, he loan tuete rwa mirioni inya tũkĩambĩrĩria gwaka block ĩno ya Sunday school. So far rũtigĩtie kũrengwo mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩtano mĩeri ĩtandatũ. Nĩ tũrarengirwo rũni rũu interest, tũgĩte tũkarengwo 1.6, tũrarengirwo interest ya 41952. Clergy and pastoral team welfare, he maũndũ no nginya tũrũmbũiye pastoral team witũ, tũgĩte tũkamarũmbũiya na ngiri magana matatũ ma 50, tũratũmĩrire 408,000. Altar items nĩ tũgĩte nĩ tũkuongerera ikombe cia gĩathĩ na maũndũ mau, tũgĩte ngiri igana, tũratũmĩrire ngiri 14. Medical cover ya clergy ngiri igana, nĩ twatũmĩrire 90,000. Allowances, tokens and gifts tũgĩte tũgũtũmĩra mirioni ĩmwe, tũrakĩria tũratũmĩra 1.5 1,550,000. Cioka igũrũ nĩkĩ? Mwaka ũcio nĩ tũgĩte na farewell ya Lerida Esther, nĩ tũgĩte na maũndũ maingĩ mũno ma gũkorwo rĩngĩ nĩ tũracererwo nĩ atungatĩri ageni, no nginya tũmahe token ya maguta, rĩngĩ nĩ tũrabatara kũheana token ya mũndũ ũraumagara gũthiĩ kũrũgamĩrĩra kanitha ũyũ, nĩkĩo cikoretwo cithiĩte hau. Ĩyo ĩngĩ nĩ DMA twamĩhete kũhũthĩra ngiri 80, tũratũmĩrire ngiri 20 kũringana na ũrĩa twacionire. Live streaming equipment he rĩmwe gathiaga ĩgathũka kaũndũ na tũmĩrire ngiri ikũmi mwaka ũcio. Family Thanksgiving Sunday expenses tũgĩte tũkamĩhũthĩra ngiri magana matano, no kũrĩa na kũnyua na maũndũ marĩa mothe mekĩkire mũthenya ũcio matũmĩrire ngiri magana merĩ ma 72. Miscellaneous cathedral nĩ yaugĩte tũige mbeca nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria gũthama, twerĩtwo tũige ngiri ta magana matano, no matiatwĩtirie, nĩ mahotire kũhingia maũndũ mao. Kĩũriva title processing and survey, mũgũnda ũyũ witũ twaheirwo nĩ Kĩũriva primary na nĩ twagayanirio finally, no tũtirĩ twahota kũgĩa title deed, koguo nĩ tũbataraga no tũprocessaga na we are almost there. Rĩu nĩgetha tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tũtũmĩrĩte ngiri magana matatũ na kenda. Mũgũnda ũyũ wĩ opposite the church nĩ expenditure ĩmwe kanitha ĩtũmĩrĩte, mwerwo twendeirio mirioni 20, thĩinĩ wa mirioni icio 20 nĩcio mwaigua nĩ twarĩhire mirioni ikũmi. Mirioni icio ikũmi twaũgũra mũgũnda ũcio, na ithuĩ mbeca iria twatũmĩrire haha kũgũra mũgũnda ũcio nĩ mwaigua nĩ iria twendirie kĩea mwena ũrĩa wa mauga 14, mũgũnda ũcio warĩmagwo nĩ ithe wa Kairũ na ndauga wendetio 12 million. Mũgũnda ũcio broker ũcio twendia brokers iria matũhang'ĩire na lawyer na kĩ tũtiatigiri 500,000. Koguo mbeca iria ciaingĩrire akaunti cia mũgũnda wa 12 million nĩ 11 million 500. Koguo twarĩha mũgũnda mirioni 10, akaunti itũ nĩ yatigirwo na 1.5. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtirakoretwo andũ mahotete kuona pledges cia theatre, itĩ cia theatre na itĩ nĩ nginyu. Tũrabocirwo kwamba kuoya mirioni ĩyo ĩmwe na ta 200,000 ũguo twambe tũhinge mwanya ũcio wĩ kũu wa theatre seats. No mwahota kũrĩha pledges cianyu, mbeca icio nĩ tũkũhota gũcokia tondũ in the next 2 months nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩneana the other 10 million. Total expenditure mahũthĩro mau mothe ndĩrageria kũmũgwetera rĩ, tũrahũthĩrire kĩ ta kanitha mwaka ũcio tũratũmĩrire 37 million 878,401. Koguo nĩ mwakĩona tuonire 30 million 9 or something tũkahũthĩra 37,878. Nĩ ka deficit kau ka mũgũnda, nĩ mũgũnda ũcio ũratũma tũhote tũtekũ balance. Nĩ tũthiĩ page ĩyo ya mũico, nĩ ngwenda kũmwĩra ona akaunti cia kanitha. Kanitha ũyũ nĩ wanyu na mbeca nĩ cianyu. Thi page ĩyo ĩngĩ ndĩmere tũkĩrĩkia mwaka akaunti ciarĩ nakĩ. Tũkoragwo na akaunti ya Dimcase ya operations, tũkĩhinga mwaka yarĩ na 214,920. Cash at hand tũtiarĩ na mbeca moko-inĩ maitũ. Development Bank kũrĩa tũikagia mbeca cia theatre seats, tũkĩhinga mwaka nĩ yarĩ na 1,184,456. Family Bank nĩ ĩrĩa mũikagia mbeca ĩrĩa ya paybill, tũkĩhinga mwaka nĩ yarĩ na 653,928. Nao Equity Bank transactions citũ cia mũgũnda nĩ ciatũbatarire tũkorwo na akaunti ya Equity. Akaunti ĩyo ya Equity nĩyo ndauga yatigĩtwo 1.5 nĩ ũndũ wa itĩ tũkĩamba kũrũma ho nĩgetha tondũ itĩ icio nĩ ingĩaregire kuma China. Koguo Equity tũkĩhinga mwaka twamĩhingire ĩna 318. Tũkĩhinga mwaka kanitha ũyũ warĩ na ũtonga ũigana atĩa? Wa 2,372,163. Icio nĩcio mbeca iria twahingire nacio mwaka. No as at now, na nĩ ngwenda kuga mũtungatĩri ũreke njĩre andũ aya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. 100 milioni icio igĩrĩ na 372 tũrarĩ na thirĩ wa itĩ icio nĩgetha ciũke gũkũ kiumia gĩkĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩheana 2.7. 2.7 ĩyo rĩ tũtirarĩ nacio tondũ mũtionete pledges. Koguo tũrabocirwo kwamba kuoya mbeca ciothe iria i accounts cia kanitha nĩkĩo itĩ iroka. Koguo nĩ tũratigwo kanitha itũ kwaria ma. Arĩa mekũingĩra ti atĩ kanitha ĩna mbia tondũ yambĩte gũthinga mwanya wa theatre seats. Mũngĩrehe mbeca icio ũguo mũrona mũkĩringĩrĩrio gũgũkorwo na mbeca icio icokete. Njoke ndĩmũ explainĩre ũndũ ũmwe nĩgetha tũhote kũrĩha balance ĩno ĩngĩ ya mũgũnda ũyũ rĩ tũkũrĩha atĩa? Na nĩ mũraigua ngiuga twĩna mirioni 10. Tũrabocirwo gũcoka bengi kuoya loan Dimcase. Mũtungatĩri witũ arathiĩ araikara thĩ na ara explain maũndũ mau mothe tũtirĩ ũndũ twĩkaga nginya tũtamenyithĩtie bishofu, tũtamenyithĩtie provost, agacoka agoka this level. Nĩ tũroya rũni rwa 13 million as next week. To mũthuri ũrĩa watwendeirie mũgũnda ũyũ nĩ arenda mbeca ciake. Tũroya 13 nĩkĩ? Tondũ hena rũni rũngĩ twatigĩtie rwa mirioni 200 no nginya rũmerio nĩ bengi nĩgetha matũhe ci ciothe. Koguo twĩna mirioni 13. Mũngĩkaigua kwĩna kanitha ũyũ wĩna rũni mũnene nĩ mũgũnda ũyũ. Na tũngĩaga kũgũra mũgũnda ũyũ haha hagakĩrĩrwo kĩrabu na mĩkawa na nĩ tũkerira. Nĩkĩo ũraigua na rĩmwe tũkaremwo gũcokia tũkakorwo na rĩngĩ tũtinahota kũrehe ũhoro ũcio ũguo mũno tondũ nĩ very desperate. Some of it ona ti kwenda kwaria ma. Ngamũhoya atĩ andũ a St Peters mũtũkirĩrĩrie. Rũu rũni rwa 13 million tũrĩkanie na mũthuri ũcio tũtigwo tũkĩrĩha rũni. Arabu o mweri ndĩmwĩraga tũrĩhaga kĩ expenses 650 650 o mweri kũrĩha mĩcara thitima na maĩ. Rĩu tuoya rũni ta reke ndĩmumbũrĩre nĩgetha ingĩaga gũthurwo mũgakorwo mũkĩmenya kĩrĩa mũgũtigĩrwo atĩ o mweri rĩ nĩ tũkuongerera 400 nĩgetha tũhote kũrĩha rũni rwa 13 million. Koguo per month kanitha ũyũ ũrĩranaga angĩkorwo akaunti cia kanitha nĩ irĩkoragwo na 1.1 or 1.2. No rĩrĩ Twĩhokaga Ngai mũnene. Na nĩ tũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Na nĩ mũiguire tũtirĩ income, tũtithiaga gwĩta andũ a siasa matũrehere mbeca icio, nĩ inyuĩ. Na Ngai ndarĩ aga kũmũhe. Ta menya gũtirĩ ũndũ tũrĩ twarongoreria. Onokorwo nĩ tũstrainaga rĩmwe nginya tũkarakaranĩra. No Ngai ndarĩ arega gũtũhe. Koguo mwĩhoko witũ wĩ kwĩ Ngai amũrathime. Tuoe rũni rwa 13 million tondũ nĩ ndaigua ithe wa Kairũ nĩ ara understand atĩ haha tũtingĩenda gĩconoko nĩgetha tũhote kũhingia maũndũ mau. Otherwise kĩrĩa gĩothe kĩheanĩtwo, though every single coin yumĩte mĩhuko yanyu. Na nĩ ndakena, njigua ndĩ proud nĩ ũrĩa mũtwĩka. Na nĩ njokeraga, gũtirĩ ndururu ya kanitha ĩno yũraga. Na mwarorwo mũkarehe 400,000 nĩ ũrĩa igeka, ũguo nĩguo ciĩkaga. Tondũ ũtongoria wa mũthuri ũyũ angĩenda no atũnegenie nginya nĩ atũnegenagia rĩmwe tũkaigua ta tũkũrakara. No nĩ tondũ nĩ endete maũndũ makĩagĩrĩra. Na mũtungatĩri witũ aga play also the same role. Koguo andũ a St. Peter's Kĩũriba mũrathimwo nĩ Ngai na mũheane na ngoro theru itiũraga, na mũgatũheaga o mweri mirioni tũhote kũrĩa. No mĩeri mũndũ agĩaka kĩndũ ona ũgĩaka nyũmba teno nĩ ũnogaga, nĩ ũnogaga. No ihinda rĩa kũgetha rĩa Kĩũriba nĩ rĩũkĩte, mũtikanoge. Nĩ tũkagetha na nĩ tũgakena tondũ nĩ wĩra wa Ngai. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Thank you, Lucy. Na ithe, she was very simple and very clear. No ithuĩ nĩ twendaga kũheana mweke wa mũndũ angĩkorwo na kĩũria. Nĩ wega orie Lucy atanaikara thĩ, angĩkorwo he mũndũ ũkaigua handũ hatanatarĩrio wega kana atanathererwo wega, no oe guoko o rĩngĩ na nĩ ekũreherwo kameme nĩgetha orie kĩũria kĩu. Or even a comment, or even a comment, but a brief one, tũtigagĩthiĩ mũno nĩ ũndũ wa mahinda. Andũ a Ngai twĩ hamwe. Gũkira nĩ kuga mathabu mau nĩ mega. Ĩ? Nĩ maitũ. Nĩ ma St. Peter's Kĩũriba. Ah, kĩreke nyone proposer. Mũndũ ũrĩa ũgũ-propose mathabu mau nĩwe guoko igũrũ. Handũ-inĩ haitũ atuĩke proposer na ũngĩ atuĩke seconder. Twĩna Grace Nyambura. Grace Nyambura propose. Na ithe wa Kairũ nĩ ũndũ wa gender, andĩka hau Ann. Koguo nĩ twetĩkĩra mathabu nĩ maitũ. Na no anga he mũndũ wauma mweka wa kũũria kĩũria? Nĩ ciũria mũtanoria. Ũngĩenda kũmenya mũno, Lucy arĩ o gũkũ. Tondũ ndangĩahota kuoya mahinda manene, na tondũ we gũkũ na egũkorwo gũkũ, no ũmũkore, ũmwĩre treasurer, he handũ itanaigua wega, he handũ itanona wega, nĩ egũgũtarĩria. Tondũ ithuĩ tũthiaga na ũtheri, na andũ a Ngai nĩ ũtheri. Nĩgetha tũhingĩrwo nĩ church warden, tondũ ndarĩ araria, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Na tondũ nĩ ndathikĩrĩria ciũria na mũndũ ũrĩa warigĩrĩria nĩ kĩongo, na auga ũhoro wa shortcut. Na Lilian nĩ agwetire ũhoro ũcio, ndirĩ ndĩrariganĩrwo. Lucy no agweta, Beth tũtinariganĩrwo. Rĩmwe nĩ twagĩrĩire kũheana mweke wa kwandĩka, tondũ rĩngĩ mũndũ no aremwo nĩ kũũria, mau mothe we have captured. No ndĩmwĩre atĩrĩrĩ andũ a Ngai, watho wa kanitha ugaga mũndũ agĩrĩire gũtungata e mũthure ta mũthuri wa kanitha, kana nĩ kũ-appointwo, kana nĩ gũthurwo nĩ andũ mĩaka ĩtandatũ. Mĩaka igana? Ĩtandatũ. Mũndũ angĩnina mĩaka ĩtandatũ, ambe ahurũke mĩaka ĩĩrĩ. Ahurũke mĩaka ĩĩrĩ. Angĩhurũka mĩaka ĩĩrĩ, andũ makamũthura rĩngĩ, kana mũtungatĩri akamũ-appoint, nĩ agathiĩ na mbere. Na kwoguo kwagĩrĩire mũndũ ongorwo nĩ aninĩte mĩaka ĩtandatũ, ambe eke atĩa? Ahurũke. No mũthikĩrĩrie haha, mũtungatĩri nĩ ahetwo rũtha. Ona mũndũ ũcio angĩkorwo aninĩte mĩaka yake ĩtandatũ, angĩona mũndũ ũcio ena ũtungata kana hena wĩra Ngai aramũteithia kũruta, mũtungatĩri nĩ ahetwo gĩtĩo kĩu na kĩrathimo kĩu nĩ mũbishofu na gatiba, no appoint mũndũ ũcio ona ahingĩtie mĩaka igana. Hau nĩ ngwendaga gũtheria nĩgetha mũtikanoke Sunday muge mũtungatĩri ningĩ nĩ atũhĩngĩca. Atũhĩngĩcirie mũgeni Na rĩu nĩ mũkũrũ no areka atĩ mũtungatĩri nĩ ahetwo rũtha angĩona mũndũ ũcio na aninĩte tamu, aninĩte tamu, one mũndũ ũcio na itũmi ciagĩrĩire, ti ũrata, itũmi ciagĩrĩire cia ũtungata, no amuoe. No rĩu ti gũthurwo athurwo, athurwo nĩ mũtungatĩri by appointment. Are we together, members? Nĩgetha Sunday mũtika nĩ njũĩ mwĩna meciria, ta rĩu nĩ njũĩ meciria nĩ mateng'era na ti ũru. Ta rĩu meciria mamwe mamwĩra mũtungatĩri he mũndũ arenda gũcokia, nĩ njũĩ nĩguo meciria maramwĩra, njĩra ĩyo mũtungatĩri agera he mũndũ arenda, no nĩ ngwendaga kũmũtarĩria kau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kanitha yugĩte, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũthurwo, tugaga na gĩthũngũ no nginya akorwo e communicant. Communicant nĩ kuga nĩ ahingĩtie maũndũ ma kanitha na nĩ athiaga gĩathĩ kĩao kĩa mwathani. Na to gũthurwo ona mũthurani. Ndũkanoke Sunday uge mũtungatĩri nĩ agiria tũthurane. Tũrathuranire kĩama gĩa atumia haha, atumia marenda kũmena. Atumia 200 mathuranire 28. Koguo ũgĩũka Sunday ũmenye mũndũ ũrĩa ũthuragwo nĩ mũndũ ũthiaga gĩathĩ kĩao kĩa mwathani, na ũrĩa ũthuranaga no mũndũ ũthiaga gĩathĩ kĩa mwathani. Na mũndũ ona aninĩte tamu, ona angĩkorwo ndegũthurwo to tamu nĩ yathira, mũtungatĩri one ena ũtungata mwega ũgũteithia kanitha wa Ngai ũthiĩ na mbere, mũtungatĩri no amuoe nĩgetha athiĩ na mbere na gũtungata. Nĩ ndatarĩria ũhoro wa ithurano andũ a Ngai? He mũndũ wĩna kĩũria? Kwaya, nĩ ndatarĩria wega? Andũ amwe no nĩ ndatarĩria wega? Na amwe no nĩ ndatarĩria wega? Tondũ rĩu Sunday tuoka tũgoka gũthurana na tũkambĩrĩria ũguo kwerwo harĩa igũrũ. Na mũririkane church warden appointagwo nũ? Nĩ mũtungatĩri. Na vicars warden appointagwo nĩ mũtungatĩri. Na andũ arĩa angĩ mũtungatĩri angĩona nĩ magĩrĩire ma appointagwo nũ? Nĩ mũtungatĩri. Just an example, andũ ta patron. Patron matithuragwo aya othe, no nĩ ngamabuta Sunday aya othe nginya mũicũri. Sunday gũtirĩ mũndũ ũgakorwo e patron. Nyambe thiĩ hoe mĩeri ĩna nyone kana nĩ megwĩka atĩa, kana nĩ megũcoka. Thengiũ mũno andũ a Ngai, tingĩnoga nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kanitha na mahoya na gũkaga na indo cianyu. Ithuĩ no tũhoire Ngai amũrathime. Reke tũhe church warden nĩgetha atũgeithie ndarĩa aratũgeithia na agwete kiugo kĩmwe, na he mũgũnda ũngĩ mũtoĩ tondũ chief na ndarĩa arainũka, Chief Jenga nĩ aranegena no no wega. He mũgũnda ũngĩ kanitha ĩrĩ na mũtiũĩ, no church warden nĩ ekũmwĩra ũkoragwo kũ. Karibu sana church warden. Kanitha mũrĩega, mwathani agocwo. Na niĩ nĩngũgatha mwathani na makĩria nĩ kuona ũguo mũkirĩrĩirie nĩ ũndũ wa guoya na wendo mũnene mũno ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo. Niĩ meciria makwa nĩ mareciragia hingo ciothe andũ manathiĩ AGM, tondũ twĩ GM ya kanitha, tiguo? Nĩ tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkũmũrugĩra gacai, no nĩ mwakĩona mbeca citũ, korwo nĩ mũheanĩte mbeca icio cia itĩ, nĩcio ciragiririe nĩ mũrugĩre gacai, tondũ bengi tũrakũrũrire. Ũiguaga Gachagua aigira aigaga ciakũrũrirwo cio, tũrakũrũrire ciothe, gũtirĩ kĩndũ gĩkuo. Ndamũthaitha ikinya rĩa mbere mwĩtĩkĩre tafadhali tũheane mbeca icio cia itĩ nĩgetha bengi ihote gũikara ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũikara. Nĩ ngenete mũno nĩ inyuĩ na nĩ njũĩ hau nĩ hekwandĩkwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Lucy angĩkorwo nĩ ũgũthurwo kana arĩa mangĩthurwo mũtungatĩri ihinda-inĩ rĩrĩ woete kũgĩa na AGM, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakorwo nĩ tũkaiga kĩndũ tũme onakorwo no gacai andũ makanyuanĩra, tũcoke twethe kabagi ka Bibilia, kabibilia karĩa kanini ka mũndũ ainũke nako. Nĩ wega ũguo? Nĩ mwetĩkĩra ũguo? No nĩ mwaheana indo, mũtaheanĩte indo ikakĩrutwo nĩguo. Njokie ngatho makĩria nĩ ũhoro ũcio wa gũkirĩrĩria ũguo mũkirĩrĩirie. Nĩ kũrĩ maũndũ twaria maũndũ maingĩ mũno marĩa mahĩtũkĩte, no ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ achievement ĩyo tũachievĩte, ĩachievĩtwo ĩyo ya 37 million nĩ wĩra wanyu ũrĩa mũrutĩte. O mũndũ nĩ ngwenda ĩkĩre kĩratũ-inĩ na agae ithabu rĩa andũ, amenye tũrĩ andũ 30, koguo nĩ mirioni ĩmwe ingĩ, mirioni 37 kana he wĩ mbeca iria iragĩrĩire. Na nĩ njũĩ budget ĩngĩ ĩkũbangwo, tondũ nĩ njũĩ ĩgũkorwo ĩ hakuhĩ, ĩkũrĩnjia ũhoro wa 40 million. Ngwĩciria tũgerie gũ-calculate mathabu maitũ tondũ tũgakorwo twĩna itĩ kũrĩa igũrũ, tiguo? Koguo nĩ tũgũkorwo tũrĩ andũ aingĩ. Kĩrĩa ngũhoya mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũkoretwo tũcemanĩtie namo nĩ ũhoro wa wĩrutĩri gatagatĩ-inĩ ka aikari Atongoria matũra ũhoro wa kũmanyitagĩrĩra ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno na niĩ ndiĩtigagĩra reke ndĩmwĩre haha atĩ mahũragĩra thimũ makanjĩra ng'ania nĩ aronire ũndũ mũna ngamũria atĩrĩrĩ ibuku-inĩ rĩaku rĩ eho akanjĩra aca ndarĩ ho rekei ndĩmwĩre ũhoro ũcio ũkwaragio nĩ wa Maganjo akiuga ũhoro wa mĩikarĩre yanyu gatagatĩ-inĩ ka kanitha niĩ nĩ niĩ njũragio ndorio mũndũ kana ndarĩ ho rĩ ngamwĩra angĩkorwo Equity mũndũ ndangĩthiĩ kũingĩria kandi tondũ ndaigaga mbeca kuo rĩ nĩekuona mbeca ngamwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũhe mbeca kĩrĩa ngũmũhe ngũmũhe o mũtungatĩri athiĩ kuo ore ekaga maũndũ igongona acoke eke atĩa mwĩtĩkĩrei akorwo nĩ mũraiga kĩndũ handũ nĩ mũrĩkora kĩndũ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũruta ũtekũruta ũtekũiga kĩndũ handũ rĩ kĩngĩkiuma kũ mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra andũ a matũũra nĩgetha indo iria tũrenda rĩrĩa mwagĩa na ũndũ mũngĩteithĩrĩrio makagĩa na kĩndũ gĩa kũmũnyitĩrĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũmũhoya nĩ atĩ nĩ muona ũhoro ũcio wa nĩ kwagĩa na ũhoro ũcio wa ciana icio cirathire na nĩ makwaria ũhoro wa ma gũtirĩ mũndũ wĩ kanitha ũyũ ũtarahutagio nĩ ũhoro wa ciana icio mwĩtĩkĩre tafadhali mũtungatĩri na kĩama kĩrĩa kĩngĩ gĩgũka nĩ kũreciragio atĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na hĩndĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa gũsupport ciana icio tondũ twakĩheana ihinda rĩrĩ rĩ no ona tamu ĩngĩ ithatũ magakĩenda ũteithio na angĩkorwo nĩ tũkwenda angĩkorwo kwĩ hĩndĩ tũngĩhutia tũngĩhutia Ngai nĩ ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra ciana ta icio tũgerie gũsupport ciana icio na kũgerio andũ arĩa megũthurwo nĩ mekũgeria gwĩciria njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo ya gũkoragwo atĩ ciana icio na iria ingĩ cikuonekana nĩ tũkũgeria kũmateithĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa ageni nĩ tũkoragwo na mburoti ĩkoragwo na harĩa ha maciwa ngwĩciria yũĩkaine mũno na ha maciwa ũngĩingĩra na kabara-inĩ karĩa ũthiĩ ũguo mburoti njega ĩikarĩte wega mũno niĩ nĩ ihoya rĩakwa ndĩramũhoya ona gwatuĩka maũndũ matuĩka maigagwo ũtheri-inĩ niĩ nĩ ndĩrahoya hakwa regardless harĩa ngũkorererwo nĩ atĩ niĩ no njigue thĩna mũnene mũno kanitha ũgĩ-strain ũkĩgia na mirioni 13 twĩna kaũndũ tũngĩnyita twĩke kahũthahũthie ũndũ ũcio kwaria ũhoro wa ma reke ndĩmwĩre atĩ mburoti ĩyo kuma rĩrĩa ndokire niĩ ndamĩkoreire ĩgũrĩtwo na nĩ wega mũno na chief nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie handũ hau nĩ ngwenda ũkorwo wĩ mũndũ wa mbere gũcomment atĩ thĩinĩ wa mburoti yothe gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe na gũtirĩ gũka mbembe gũkũ yumĩte mũgũnda-inĩ ũcio kĩndũ tũngĩ taste nĩ ta andũ no kĩnyige tũkarora tũkarora atĩrĩrĩ angĩkorwo kĩndũ kĩna gĩtiragũteithia rĩ gĩgagũteithia rĩ mũndũ anyitaga kĩndũ gĩake rĩrĩa e in need nĩ njugaga gũtirĩ kĩndũ itangĩendia angĩkorwo nĩndĩranyitwo nĩ ũndũ ũrĩa ũrangia nĩ ũhoro wa ma rekei ta Kristiano tũrorere maũndũ na njĩra ya warie tũtige kũrora ũndũ na we mwenyewe hau ũngĩhota atĩa kanitha ĩkorwo ĩgĩ-strain na mbeca icio mirioni icio 13 rekei ndĩmwĩre andũ arĩa wona andũ aya maikarĩte haha maũndũ marĩa methũaga mũtwe ngwĩciria ona nĩkĩo mũngĩrora hau akorwo ndigũkorwo haha nĩ mũkuona njuĩrĩ yakwa nĩ ĩgũcokereria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa rĩmwe magaga kũhinga na no kinyagia mwethere mũtige nĩ muona anja no kinyagia tuone no nginya tuone anja nĩguo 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 andũ aitũ kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ wĩna meciria mangĩ niĩ meciria makwa ta ihinda-inĩ rĩrĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩona ũngĩtũhe mbeca cia mũgũnda ũrĩa tũrehe indo citũ hamwe nĩgetha rĩrĩ kũngĩgĩa kaũndũ kangĩ tũngĩenda gũkũria tũgĩthiĩ gũkomba mbeca nĩ tũgũkorwo twĩna chances nene mũno ya gũkomba mbeca githĩ tiguo ndiũ kana nĩ tũraiguana kaũndũ harĩa no twendie kũgĩe kaũndũ kangĩ twĩcirie nĩ tũgwĩka kaũndũ haha ũguo nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda inini mũno handũ ha gwĩ-strain rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ kũngĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũgũtũma tũtige gwĩ-strain mũno tũhũthĩre njĩra ĩyo andũ matige gũtindaga makiuga o ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ maũndũ nĩ macenjetie no nginya gĩtwĩtĩkĩre gũcenjia na kĩ na mahinda no nginya twĩtĩkĩre gũcenjia na mahinda ithaa mbũi rĩrĩa arokaga gũkũ ciana ciakwa ndokire cira ndĩramwĩra kĩrĩa kĩho ndiĩ kĩndũ ndĩretherera twana twakwa ndoka gũkũ twaingagĩra festi ngaconoka mũno tũkĩrĩa mĩgate hamwe na atungatĩri arĩa meho githĩ ti acio mararũgarwo haha rĩu ndagĩka ici niĩ ndĩretwo guka rĩu ndũre ng'ang'anĩte na ũndũ ũrĩa aratũraga naguo nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ ndaga gũcenjia change nĩyo ĩkũndindĩka mwĩtĩkĩre andũ twanjie kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩ tũrorete gĩthurano rekei ndĩmwĩre Bũrũri witũ thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo tũthuranaga nĩ tondũ wa aca tũthuranaga nĩ tondũ atĩ he ng'ania nĩ mekire twĩna ruo. Rekei tũtige gũthurana ithurano nginya cia kanitha. Rekei tũrore mũndũ. Ũkarora mũndũ ũkaiga atĩrĩ, ithe wa mbũi tũmũthure, ithe wa mbũi rĩ ta njĩra ũndũ hihi angĩkorwo nĩ egũteithia. Mũndũ agokĩra rũcinĩ akie atĩ nĩgũthura atĩ ũrĩherithie, niĩ ndũkũherithia ũngĩherithia. Niĩ kanitha mwaima haha ngũinũka mũciĩ njĩke o maũndũ o mũndũ wothe nĩekũinũka gwake, tiguo? Rekei tũgerie kũrora andũ arĩa tũrathura mena gĩoneki, mena meciria, mũndũ ũrĩa aragia. Na nĩ twĩrirwo haha nĩ mũtungatĩri, twahunjĩrio wega mũno arĩa tũthikagĩrĩria kĩ etagwo za ne Destiny Killer, tiguo? Destiny Killer, tiguo? Tũrĩ onao gũkũ kanitha-inĩ ndamwĩra mũtigathurane na emotion. Mũndũ aikare thĩ aige atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ twakĩrwo tũgũthiĩ kũhoya. No na tũkĩhoyaga rĩ, niĩ maandĩko mangenagia mũno manjĩraga atĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atũhete wĩra witũ nĩ kũramata. Kũramata. Koguo mũndũ ũrĩa ũrakũramatĩra indo ciaku okorwo nĩ kanitha ũyũ, ũkageria kũgĩa na rĩwĩci, ona ũkĩhoyaga, ũkoya karamu ũgatara, ũgakurura mĩkururo ĩtatũ ũguo, ũkaiga atĩrĩrĩ, ithe wa mbũi ũrĩa ũrarĩ ho, arekire ũndũ mũna. Ingĩkũ mũndũ ithe wa mbũi ndĩkorwo ndegũthurwo rĩ, ingĩthura ũngĩongerera harĩa ndĩ value. Tũiguithania, mũtikanathurane na emotion. Niĩ ngũigua ta ngũkinya hau mũtungatĩri. Menya mũthuri ũcio nĩonete maingĩ guo tũtikanathurane na kĩ na emotions, na atwĩra maũndũ, nĩ agweta maũndũ maingĩ mũno gĩtũngo no karĩa na nĩ ahinyĩrĩria mũno auga mũndũ ena bata anyitaga mbũri yake. Mũgũnda ũcio Ngai angĩtũhe mũgũri no mwende tũwendie tũ develop haha. Andũ a Ngai no mwende ũguo? Haya, na andũ megũgĩtĩkia ithe ti indo cianyu. Thank you mũno. Na niĩ ndirihe na kuga tũgĩthiĩ gwĩka campaign, tondũ mũtikahenie mũtiĩkaga campaign, mũndũ ndagacambie mũndũ. Ũhoe kura na rĩtwa rĩaku na ndũgacambie kĩ. Ũkĩra mũndũ ndagathure mũtungatĩri, ndũkarie ũndũ mũũru wa mũtungatĩri, tondũ ithurano cigũka na kanitha no ũgũthiĩ na kĩ. Koguo mũreke tũheane gĩtĩo, mũreke tũtikahakane gĩko, mũreke tũtigacambanie, ndũkarie ndeto njũru cia mũndũ, tondũ andũ arĩa magathiĩ kanitha ũyũ wanyu nĩ niĩ na Lois. Inyuĩ mũgũtũra kanitha ũrĩkũ? So koguo no nginya mũikaranie wega na mũmenyanĩrĩre mũno. Thank you mũno athuri a kanitha, thank you mũno members. Inyuothe Ngai amũrathime, mũgĩe na thaa 8 njega na mũgĩe na kiumia kĩega. Reke athuri a kanitha marũgame macoke hau na ithuĩ ithuothe tũrũgame nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia ma wahota kũninĩra na kũngenia nĩ akoiga ũka mwana wakwa mwende.